Inoro Oroshine. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ndĩrehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka thayũ nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩu rĩa thinacara na njĩra nguhĩ. Atongoria mwahũ wa thirikari nĩ meranĩire atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikoretwo ikwamĩte matũũra-inĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Gĩkũyũ-inĩ nĩ igũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ ĩroka. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũrĩ maroiga mwako wa barabara cia mau ũrĩ mũtaratara-inĩ wa gũkinyanĩrio. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kangema Mũrang'a kũrĩa mũingĩ naguo ũraheirwo mweke wa kũheana makaya mao kũrĩ thirikari. Nĩ Victor Kĩnuthia ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ona gũtuĩka thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, mũingĩ ũrauga tabarĩra ici nĩ cirekururia. Atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru rĩu nĩ mambĩrĩirie kũingĩra matũũra-inĩ na gũthikĩrĩria mũingĩ ũkĩitũrũra. Gũtũma nĩ ũhoro wa jensi. Ciana citũ o tũrona ikĩhũrwo, ingĩ ikarathwo, ingĩ ikora, na nĩ kĩhoto kĩao gĩakorwo ikĩrũĩrwo. Mũcemanio ũyũ no rĩo tabanĩirio mwena wa Kĩhoya Kangema, mũingĩ ugĩte ũrenda barabara cia mau irĩke hamwe na cia kũingĩra matũũra na tabarĩra cia maĩ na thitima. Tondũ barabara ĩno yagwetwo kuma kũrĩa mũtaro kũringa mwena ũrĩa wa Gatũngũrũ, niĩ ndĩ mũtwarithia wa bodaboda na maguta nĩ mongereirwo, rĩngĩ tũindo tũkĩongererwo mũno, koguo spares ikĩongererwo, koguo barabara ĩrĩa tũngĩrorerwo ta rĩu nduthi citũ ũngĩcirora thaa ici njĩrĩ ndĩ mũtwarithia wa nduthi nĩ ngwĩciria iria nyingĩ ona cithiaga yaranga haha kũgũrũ gwa thutha gũkũranga mwena ũyũ. No marenda bei ya kahũa, iria na macani igacĩrithio. Andũ maheo ũrĩa kũheanagwo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha tũkarehaga ngiri 40 pa ia. Atongoria matongoretio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi na mũrunawe wa Laikipia Mwangi Kĩũnjũrĩ merĩte mũingĩ tabarĩra ici ciothe no nginya thirikari ĩtigĩrĩre nĩ ciarĩka na imwe nĩ ciambĩrĩirie. Tumeamua kukaa na serikali, kufanya kazi pamoja na serikali, imeamua kutufanyia kazi ya Mau ambaye kazi mingi iko hapa Rwadhia, na ile kitu tukiomba tu ni hii nchi tukae katika amani. Umeona tumeita watu, hakuna mtu ameshaguliwa, kila mtu amejitokezea kusema yale serikali imewafanyia na ile serikali haijafanya. Na tumesikiza kwa 10 kuna mawili mazuri ya serikali, kuna matatu mabaya na kuna zingine maneno mengine ambayo imesemwa ambaye bado wanatarajia serikali ifanye. Atongoria ya maugĩte mĩcemanio ĩno no ĩgũthiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte matũũra-inĩ. Inoro FM Nyandarua na itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia, aikari nĩ mambĩrĩirie gũtheria ithaka mĩkĩra-inĩ ya barabara na gwakia matawa ma ũgitĩri. Moigĩte wĩkinaĩ ũcio ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ ikundi cia nyanake makĩenda rĩu thirikari ĩmethere mawĩra nĩguo kũrehe kĩhonia gĩa gũtũũra. Simon Ngure nĩ aratũmenyithia makĩria. Aikari a itũũra rĩa Kĩo mwena wa Ngũrika Olkalao manyitanĩte na kũgayana wĩra wa gũtheria gĩthaka o hamwe na ngiri iria cirĩ gũkuhĩ na mĩciĩ yao thutha wa ekinaĩ gũkorwo makĩhithũkĩra mĩciĩ yao na kũiya mahiũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tuona kwĩna ũtiganu mũnene mũno, tũtirĩ tuona tũgĩthererio bara na nĩ tũthuranaga, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcokanĩrĩirio na twoka twatheria mabarabara maitũ. Bara cianyitanire gũkũ, ng'ombe citũ tũtiraraga toro, iraraga igĩthĩnjwo. Gũkũ nĩ gũthĩnjĩtwo makĩria rĩu ma ng'ombe 20. Maugĩte gũtirĩ ũtukũ gũtakoretwo gũkĩiywo mahiũ, na ona mahũra riboti kũrĩ maabitha a borithi gũtirĩ ikinya rĩkoretwo rĩgĩkinyũkio. Rĩu njamba njĩthĩ he maregire wĩra matũire mahĩtanaga na indo ciene makahĩtanaga na ng'ombe ciene mũtigakoma toro, mũigua hwĩna hau nja mũkahahũka, andũ gũkũ mararaga mahahũkĩte nĩ nginya mbũri. Oho nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra tabarĩra ya kazi mtaani nĩ yacokereria nginyagia icagi-inĩ, kuona wĩra ta ũcio wa gũtheria matũũra no ũrutwo nĩ mbeũ njĩthĩ na mone mbeca. Ũhoro wa kazi mtaani nĩ ũhoro ũtũmaga mbeũ njĩthĩ yeherwo nĩ meciria ma gwĩka wĩkinaĩ na ĩgakorwo mena ũndũ megwĩka mangĩonera ciringi, nĩ tondũ mabataranĩtio nĩ mbia, nĩ mabataranĩtio nĩ maũndũ mao ma kĩmũtũrĩre. Tikire governor hamwe na timu yaku MCA mbeca icio ikinyire andũ gũkũ macinani tũũra-inĩ, na niyo twĩta hihi kazi mtaani
nĩ gũkũ nĩ icagi-inĩ thĩinĩ na nĩ tũĩ atĩ mũingĩ wa gũkũ nĩ ũkũhota gũteithĩka. Mĩhang'o ya mũingĩ kwĩĩkĩrĩra matawa ma sora barabara-inĩ nĩ ĩrĩkĩtie kwanjĩrĩria mwena ũcio, o barabara ĩgĩtanywo gwĩkĩrwo matawa matanyihĩire matatũ. Na rĩu ũguo wona gwathera na matawa macio rona matawa macio tũrekĩrĩirwo nĩ Mheshimiwa Waiganjo haha, matawa macio megũtũteithia mũno, nĩ tũrĩhotaga kuona haraihu, ona mũici ũyũ ũroka rĩ nĩ arĩtigagĩra kuona to nĩ kũndũ gũtheru, ndũĩ kũndũ kwĩna gĩko andũ nĩ mahotaga kwĩhitha. Thirikari no twamĩrĩrithagia, tũrakĩoya initiative ĩyo nĩgetha tũthiĩke barabara cia gũkũ citũ ciothe nĩgetha ihote gũtuĩka atĩ nĩ irathiĩka, tondũ nĩ tuogĩte ningĩ na programu ĩngĩ ya gwĩkĩra matawa, na twekĩra matawa macio ma security nĩ maragĩa na kĩruru kĩnene mũno. Ũguo tũrona twamekĩra gũkũ barabara-inĩ ciothe no tũthiĩkire barabara icio nĩgetha kĩruru kĩu gĩthire. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ndagĩka nĩ 8 ciahĩtũka thutha wa thinacara rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega. Ona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ ũrĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa gatano kana Friday ya tarĩki 22 na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũnyitanĩra hamwe nawe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kũhagaria rũcinĩ. Nĩ kũhagaria mĩro, nĩ warara wega, ngĩhoka nĩ warara wega, oro na ithuĩ nĩ tũrarĩte wega na no tũkĩende gũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na kũmenya ũrĩa kũndũ kũingĩ gũgũkorwo gũikarĩte. Karibu sana. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno gũtanyĩtwo gũkorwo na matu, ũrugarĩ ũkĩambatĩra nginya 21 na kũgwa nginya 12 gũkũ nĩ Nairobi, Kajiado, oro ũndũ ũmwe na Kiambu County. Kũrĩa Murang'a na Nyeri na icigĩrĩra ciakuo ũrugarĩ wambatĩre nginya 19, ũrĩcoka gwe nginya 12, 13. Kũrĩa gũgwĩtwo Kirinyaga ũrugarĩ wambatĩre nginya 21 na gũcoka kũgwa nginya 10 degrees Celsius. Mĩena ya Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ ũrugarĩ ũkũgwa nginya 8 degrees Celsius na kwambatĩra nginya 20 degrees Celsius. Kũrĩa Naikuru 22 degrees Celsius na kũgwa nginya 14. Noguo nĩguo gũgũtinda gĩa na mũthenya mwega. Rĩarĩkana yure Inooro FM tũrĩ o mbere. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Hatirĩ ũndũ ta nganja ũmũthĩ nĩ tuoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe mũthikĩrĩria wa Inooro FM, tukihoka maundu mothe ni mega. Andũ arĩa marĩkĩtie kwarahoka, John Githenya kuma Hiltiti Mboro wa Kirinyaga nĩ mũgeithĩtio na Nyeri na Murang'a County, kũrĩa gũgwĩtwo Laikipia County, kũingĩra ũguo Tharaka Nithi, Embu na kũndũ gũgwĩtwo Meru County, gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi Kenya, Naikuru, Nyandarua, Kajiado, Kitengela na kũrĩa kũngĩ, ona gũkũ mĩena ya CBD nĩ marĩkĩtie kwarahoka, na gũkũ mĩena ya Kawangware na Kangemi marauga nĩ marĩkĩtie kwarahoka. Mose wa KBK 437 asante sana. Washiko wa Starbucks, orodo mwana mũndũ wĩtagwo Jalas kuma kũrĩa 44 Company, ndũmĩrĩri cianyu nĩ ciarĩkia gũtũkinyĩra. Karibu sana mũrutani. Yes, nĩ wega mũno Jeff. Yes. Na ũmũthĩ nĩ ndeto ya kĩeha, tondũ ngathĩti ũngĩrora ya Taifa Leo, Gachagua arudi kwa fujo. The Standard, a charge arĩ ũyũ nĩ ũyũ ũngĩ nĩ ikundi, tũtirĩ handũ hega. Nĩ gũikara ũru mũno, tondũ korwo mũndũ ũcio no agĩtĩkĩrio acoke, gũtarĩ na inegene, angĩracokire ahorere, no rĩu nĩ maũndũ moru tũrona kũrĩa kwĩna andũ marerĩkana kũrarĩ na goons, kũrarĩ na maabithaa a borithi, inegene, mbwĩra tũraiguaga kũu mũndũ agĩcoka.
nĩ kĩeha mũno na tũkiuga thirikari nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrora maũndũ megiĩ ũgitĩri witũ, thirikari nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrora welfare ya mũingĩ, thirikari nĩyo ĩgĩkuithio mũrigo o wothe, kĩũndũ gĩothe kĩngĩhanĩka thirikari nĩyo ĩkoragwo ĩgĩkuithio. Rĩu ona ndeto teno nĩ ĩratũmire ningĩ twĩcirie ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya nyamũ ĩrĩa yetagwo Sabasaba, tũkona kũndũ kwahĩire, indo cia andũ igĩcinwo. Rĩu ũngĩkorwo mbara nĩ ĩno kana thigithigi nĩ ĩno, ti handũ he, tũtirĩ handũ hega ta bũrũri. Tũtithiĩte wega, no reke twambĩrĩrie mũthenya witũ na tũkwambĩrĩria na kĩrathimo. Thaburi 134 mũhari wa mbere. Ta kĩgathei Jehova inyuothe ndungata cia Jehova, inyuĩ a kũrũgama thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova ũtukũ. Ta kĩgathei Jehova inyuothe ndungata cia Jehova, inyuĩ a kũrũgama thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova ũtukũ. Nĩ Thaburi 134. Na hau noho tũgũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 13. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Yes, thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 14. Muthenya wa ira nĩ tũrakwĩrire mĩtambo ya Rebesa nĩ ĩrambĩte gũkorwo ĩgwĩte, no tũrakĩhotire kũhe andũ erĩ ciringi 100 no mwe in fact aratwĩrire we akoretwo arĩ ndereba wa Uber na ndarĩ hĩndĩ atakoragwo akĩgeria. Ũmũthĩ maũndũ mothe marĩ harĩa magĩrĩire na nĩ ta kuonania nĩ tũgwĩtanĩra ciringi $500,000 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5, na hau kabere nĩ tũgũkorwo twĩtanĩire ciringi 100,000 na hĩndĩ ĩyo nĩ thutha wa mohoro ma thaa 2. Ndũkamake wĩkwa andũ magwĩtaga atĩa kana hihi ũrutaga wĩra ũrĩkũ, maya mothe timo maramakania. Kĩndũ kĩrĩa kĩramakania rĩ nĩ ũgeretie, tondũ macini nĩ weriuga no gũkorwo arĩ mũhotani. Nĩ wega ningĩ ngwĩre kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana, no ndũhotana ũtakĩgeretie. Rĩu nĩ tũrona andũ aingĩ nĩ marathiĩ makĩmenyaga ũrĩa maũndũ merũ makĩhana, na haha nĩho tũrenda ũnyite. Ũrageria atĩa? Ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, ũkahana tarĩ kũhũra ũrahũra, nĩ hũragĩra mũndũ zata nĩ kogetagwo star, na mwena ũyũ ũngĩ harĩ kanyamũ kahana reri nĩ kogetagwo hash. Rĩu nyita haha, hihinya star 272 star 1 hash. Na rĩkorwo weka ũguo ta rĩu nĩgetha maũndũ makorwo makĩingĩrana. Star 272 star 1 hash. Hihinya rĩu gakũhũra. Wahihinya gakũhũra, no kanyamũ gagũka hau. Ta rĩu yakwa nĩ ndageria na ndĩona nĩ njega, gakwĩre wĩkĩre pini. Gwĩkĩra pini nĩ kuga nĩ wetĩkĩra kũrengwo ciringi 100. Nĩ kuga nĩ wetĩkĩra atĩ twĩna Jeff Kuria thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 na thutha wa mohoro ma thaa 2 nĩ tũgũgwĩta bũrũri wothe ũkĩiguaga. Star 272 star 1 hash. Ũmũthĩ ngeithi nĩ icenjetie, wageithio Nice Extra Premium ũcokagia G-Nice na Nice. Nice Extra Premium nĩ mũtu wa ngima mwega wĩ cama wa family yaku na mũkũrĩa mũgĩe na hinya na mũikare mũcanjamũkĩte. Nake mũtumia wĩna ciana ekũirugira ngima ya mũtu wa Nice Extra. Mũtu wa Nice Extra Premium wĩna vitamins na minerals na thogora nĩ wathĩ kũrĩa supermarket wholesalers matuka-inĩ, na thogora naguo ũkoragwo ũrĩ mwega. Mũtu to mũtu nĩ Nice Extra Premium. Ndũkareke mwendia akũhĩngĩce, rekia kwenderie mũtu wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium uthondekeirwo Nice Digital City kũrĩa Nairobi, barabara-inĩ ya Nairobi Mwea Embu Meru Highway. Aya nao nĩo mendagia mũcere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 kuma kũrĩa kwa Nice Rice Millers. Mũcere ũkũnunga wega, wĩ mũcamo mwega, na nĩo athĩi njorua a mathĩaga 50% ya mũcere wa arĩmi a Mwea. Tonya mĩkawa-inĩ tatũ ya Nice Digital City Hotel ũrĩa ngima ya mũtu wa Nice na irio njega na thogora wa raithi. Kwĩna accommodation, swimming, modern fun park na conference hall, na toguo tu ciana cia mathukuru na kanitha itirihagio kana itirihagio goro kũingĩra na irio ciendagĩrio raithi no ciringi 100 tu. Nĩ kũrĩ supermarkets kũndũ ũngĩgũra mũtu ũyũ na bei njega, na wewe na ngari yaku nĩ service ũkwenda, nĩ maguta ũkwenda, nĩ kũhurĩrwo gĩcicio na kũrererwo ngari yaku, maũndũ ma mechanical. Wathiĩ Nice Shell petrol stations nĩ ũkũheo ũtungata wa kĩrathi kĩa igũrũ.
ũrathiĩ Nairobi Meru Highway, thiĩ wambe ũingĩre harĩa Nice Digital City ũhote gũkorwo ũgĩtungatĩrwo. Mũtu to mũtu, etia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ ũrathimwo 0729661667 kana 0755200197. Nice Extra Premium, tugaga G-Nice na Nice. Na rĩu andũ nĩ marabatara mbeca cia narua, reke tũthiĩ kũrĩa kwa Berry App nĩgetha tũthiĩ kwa andũ metagwo TB. Nĩma reke ngũtarĩrie na ngũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa bata mũno. Nĩ atĩ mahinda-inĩ maya reke njuge nĩ kũhiũ mũno, na arĩ mweri 22 nĩ ta kuga nĩ harĩa tugaga mweri rĩu wĩkona, na haha ti kwĩugithia, nĩ wega kuga mweri wĩkona. No na gũkĩrĩ oro ũguo rĩ, nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩkorwo ũkĩheo ngombo, na ngombo ĩno ĩkorwo ĩgĩgũteithia nĩgetha ũkorwo rĩngĩ nĩ watũmĩkĩra kana nĩ wakorwo ũkĩrora mũrĩka kaundu karia tungiuga ka emergency, kaundu karia tungiuga kangaheha ungikorwo nako. Ringi no kaundu gaku kangaheha ni thina wa thibitari, ringi ni urenda hihi irio na ni urenda bithi, ni uramenya next week niguo ciana iracoka thukuru. Uguo ni ta kuga atia Berry App meho ni undu waku. Na nigetha uingire kwa Berry App urenda tu gukorwo na thimu ya gicicio. Wakorwo na thimu ya gicicio uingire haria ha Google Play Store. Waingira ha Play Store uthie download app yo ya Berry. Warikia gwika uguo, we ũhũthagĩra M-Pesa, no ũkorwo kĩheo ngombo. Neno to ngombo tu, ni ngombo ĩrakinya nginya ciringi 100,000. Ũgĩcokia ũririkane ũrarĩha na mweri ũmwe, no ũngĩhota kũrĩha tene noguo ũgũkorwo ũkĩrĩhio interest nini, tondũ nĩ marĩ na kĩrĩa gĩtagwo pay early pay less. Rĩu ngũtũme kwa Berry ũgũthiĩ harĩa ha Google Play Store. Berry yandĩkagwo BERRY, woe ngombo. Na arĩa moete ngombo na Berry nĩ marathiĩ na mbere na gũkenerera mũtũrĩre. Mũthikĩrĩria, TB nĩ ĩgiragĩrĩrio, nĩ ĩrigitagwo, nĩ ĩhonagwo. Gũkorwo ũgĩthiĩ kana gũkorwo ũgĩthimwo TB na kũrigitwo gũtirĩ marĩhi thĩinĩ wa thibitarĩ cia thirikari. Mĩcerere mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgakorwo ũkĩmenereria mũndũ wĩna mũrimũ wa TB, na ndũgeterere rĩu ningĩ mũrimũ ũcio ũgũkorwo ũgĩkũrehera gĩthĩna. Mũthikĩrĩria, nĩ wega ũthiĩ ũrigitwo. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩona ũmenye wĩna mũrimũ wa TB? Gũthithina ũtukũ, fever, gũturwo nĩ gĩthũri, gũkorwo kĩũrwo nĩ kana gũkorwo ũritũ waku ũkĩharũrũka na njĩra nene. Na tũraugire mũndũ athimwo tene, maũndũ make nĩ makoragwo makĩagĩra. Rĩkia ndawa iria gũkorwo hetwo nĩ ndagĩtarĩ, thiaga kiriniki ũrĩa kwagĩrĩire, na uririkane tũraugire atĩ TB nĩwe tongoretie harĩ kũraga andũ aingĩ mũno gũkũ Kenya. Nĩ tũkwenda mũthikĩrĩria wĩikare wĩthemanĩte na mũrimũ wa TB. Gũthũka kũrĩa gũgwĩtwo kana gũthũka thibitarĩ, ũrigitwo kana ũkorwo ũkĩamũkĩra ũrigitani, na maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Ũguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria wĩikare na maũndũ maku magĩre. Nĩngwenda mwarimũ atwĩre ici ciĩgiĩ gũtembea gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na mũndũ ahote gũkorwo agĩikara wega, na tũgĩikara kũu wega. Nĩ tũkwenda gũkũririkania gũthiĩ harĩa ũrenda gũthiĩ, kuo nĩ ngari ya Wigo. Gũtwara ciana thukuru, ngari ya Wigo. Kũgĩrĩrwo kamũrigo, ngari ya Wigo. Ũgĩtwarwo wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kũrĩa kwa Wigo. Download kũrĩa kwa Google Play Store na kwa App Store, kana wandĩke kiugo Wigo kũrĩ 20425. Onawe ũkuo no camba, tugaga Wigo, let's go. Nĩma no ngwĩre wega ũngĩtua kwenda gũthiĩ rũgendo. Nĩ kũrĩ andũ mabanganaga makeĩta atĩ girls ona boys rĩu nĩ makiumĩrĩte. Bangĩrwo rũgendo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kana ũrathiĩ nja wa bũrũri, kana ũrĩ gũkũ Kenya, kwĩna andũ metagwo View Travel. Na ũngĩona magĩtwo View Travel, nĩ andũ monaga kũnene mũno, na nĩ andũ mahotaga gũkorwo makĩbanga ng'endo, na nĩkĩo maretwo View Travel. Namba yao nĩ 0703254254, 0703254254. Mũndũ nake ũrenda gũkorwo agĩkũgũra shopping atarĩ na kĩgio, gũtinda atitikanĩtie mĩrigo, rĩu wĩna kanya ga kũgũra kĩrĩa wendaga wĩna Citizen Duka, na no download kũrĩa gwa citizenduka.com kana app ya View sasa, ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio kĩndũ. Cagũra kĩrĩa ũkwenda gũbatara gĩũke nginya hau ũrĩ, na gũkũ Nairobi mũndũ arĩhagio o ciringi 200 tu kũrĩa gwa Citizen Duka, ũgakorwo wĩikaire wega. Ũrĩ mũruti wa wĩra wa thirikari, nĩ wega ngwĩre atĩ no ũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo, na nĩ ya nginya ciringi 20,000 ũkorwo ũkĩrĩha mweri ũyũ ũroka. Hihi wĩ thĩinĩ wa payroll ya thirikari, ũngĩkorwo wĩ hau ya thimũ ya kũhihinya *531#
nigetha uingire kwa MyMobi, na waingire kwa MyMobi no korwo kiheo ngombo ya ngahea nayo itagwo emergency loan, no korwo kiriha mweri uyu rathira na uyu roka na mathina maku makorwo ni manyihanyiha. Ndukireke nani joke moja kwa moja kuria kwa Nice Extra Premium, mutu wa ngima mwega na wishama waria we na family yaku mukagia na hinya na mugaikara mukenete, nake mutumia ararugira ciana ciake ngima ya Nice na ikogia na hinya na ikore wega. Mutu wa Nice Extra Premium no wongererwo vitamins na minerals, na thogora waguo ni mwega. Ukugura ku supermarkets, wholesalers na matuka kundu guothe bururi-ini, na thogora no mwega. Mutu to mutu ni Nice Extra Premium. Ndukareke mwendia kwenderia mutu ugitiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium uthondekeirwo kuria Nice Digital City Mwea, barabara-ini ya Nairobi Mwea Ebumeru Highway. Aya niyo endia na thei njorua a mucere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 kuma kwi Nice Rice Millers. Mucere ukununga wega no gacama wega, na ningi nio mathiaga mucere gicunji kia 50 hari igana kia arimi ya kuria mwena wa Mwea. Ugutonya gutonya handu hegwitwo Nice Digital City na marimi kawe tatu guku irio ni njega, thogora wa raithi, na kwina motungata ta accommodation kundu ngirara, kundu ngithambira, na ni kuri modern fun park na conference hall. Ciana cia mathukuru na makanitha marihagio o igana rimwe tu kuingira ku fun park, na irio makuria na raithi muno. O kuo ringi muthikiriria ni kuri Nice Supermarkets, ugura mutu na bei njega ya Nice na Nice. Wewe na ngari kiumbe kana matatu na unyua maguta Nice Shell petrol station service na maundu mangĩ ta macio, na ni utungata wa kirathi kia iguru. Ukigera barabara ya Nairobi Meru Highway, abaoria ndereba kana ni kuingira kuria Nice Digital City, akoroti uguingira mwira ni uguthie newe ngi. Mutu to mutu etia mutu wa Nice Extra Premium umuthi tuhorera namba 0729661667 kana 0755200197. Nice Extra Premium, tugaga Nice na Nice. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Nituhofanagerio ni maundu maingi muturire-ini na mangi magacungiriria hathara, no wina Fast Assurance maundu maku mothe ni marumbuie. Kwa ihinda ria miaka 95 tukoretwo turi murata waku wa hakuhi. Amukira insurance cover yaku umuthi, wiyandikithie na Moto Insurance online, wiyeherania na kwihuria maratathi. Kenerera Fast Med Cover iria ni cover ya kurumbuia ugima wa mwiri. Undu mwega wigie cover ino ni ati no umihũthĩre mathibitari-ini ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ harĩ motungata ma inpatient na outpatient. Kuri ahuri biashara nini kana SMEs, amukira Fast Afya Biashara iria ni cover yandikwo 3 nginyagia 20 na hatirĩ ihinda rĩa gweterera ona kana co-payment. Ndugetikire kuhofanirio ni maundu muturire-ini. Cerera fastassurance.co.ke umuthi. Fast Assurance tukoretwo tugikuhe thayo wa meciria kwa ihinda rĩa miaka 95. Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, Amuberi app haha gutangikira mabataro maku mothe ma kimbeca. Urabatara o ku download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-ini yaku. No we ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app, amwira heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ igitagira thiri ciaku, amu ndĩtũmagira mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwigie. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo iria urabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Mami, kairo komchuzi mix irathirire. Kamaka nĩ thiru. Ai, naru atia. Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ, niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no ũkĩre tips ũtamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩgũthũke nduka-inĩ ũkagũra Royco Mchuzi mix ĩngĩ. Na kĩhiũke nduka-inĩ ngagũra Royco Mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo o mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda.
thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda hũthĩra Royco Mchuzi Mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Rĩu timu nĩ nyanya itigarĩte ngarangano-inĩ cia CHAN 2024 arĩ ikereka rĩa quarter finals. And now it's nervous moments because we are in Kenya Harambee Stars gatano gaka maracemania na kwamburana na Madagascar kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Ogam turns left, fires home, Kenya lead! Nao Taifa Stars a Tanzania maromborana na Morocco, Benjamin Mkapa Stadium. Puts in a great ball. Oh, that should be the winner. Tanzania emerge victorious. Jumamosi, Uganda Cranes makandorana na Lions of Teranga kuma Senegal. Nao Sudan matitimurane na Algeria. Nyitanira na ithuĩ mohoro-inĩ ma mathako na tabarĩra-inĩ ya kwanduka ũgĩterefoni mũgũre wa Karũirũ the Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ wa CHAN 2024 gũkũ kwa Inoro FM. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Jorua no. Jorua niwe ukiraga tene guthii mugunda miako kana we urokaga nduka-inĩ ya kugwetha uboco wa o muthenya na jorua ya wira ni irabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility nĩ makũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dealer o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Thinashara na ndagĩka 30 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtue mwe kwemwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana. Leia nĩarĩrũkĩtie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour. Kenya nĩrakũngũĩra Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Leia Premium na cabaci cia Leia Premium ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na duka hakuhĩ nawe. Nataka Leia anile. Je, wewe. Leia Premium, nurturing the world. Ikihanda wega thaa 1 rũcinĩ, Mũhĩa wa Maina nĩegũkorwo agĩtũrehera mohoro na mamwe ma marĩa atũharĩrĩirie nĩmo maya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rwambĩrĩirie kũgeria ũkũria wa irio cia mũthemba wa waru cia mũciarithanio wa gĩ-science kana GMO. Bamĩrĩ itanyihĩire 800 itũũra-inĩ rĩa Kĩhoto kwagithio wĩikaro nĩ mũiyũro wa maĩ kuma iria-inĩ rĩa Naivasha. Na ũtongoria wa mbunge ya bũrũri ũmũthĩ nĩguo ũragomana na rũhonge rwa ũcirithania kũrĩa mwena wa Mombatha gũcirĩra ũhoro wĩgiĩ ndamathia ya ungumania. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre wona ciĩhanda thaa 1.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ndaba gũcoka moja kwa moja nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Nice na Nice nĩ makũreheire mutu wĩtagwo Nice Extra Premium, mutu wa ngima mwega na wĩna cama. Ware na family yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. We mũtumia ũkũrugĩra ciana ciaku ngima ya Nice ikũgĩa na hinya. Mutu wa Nice Extra Premium wĩna vitamins na minerals, na no ũgũre mutu ũyũ kũrĩa masupermarket, wholesalers na matuka-inĩ guothe bũrũri-inĩ. Thogora nĩ mũbacĩrĩre mũthikĩrĩria, na wathiĩ duka-inĩ gũra mutu wa Nice Extra, ndũkareke mwendia kwenderia mutu ũngĩ mũthikĩrĩria. Nice Extra Premium ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City Mwea, barabara-inĩ ya Nairobi Mwea Bumero Highway. Aya nĩyo endia na thĩ njorua a mũcere wa Nice Pure Pishori Grade 1 kuma kwĩ Nice Rice Millers. Mũcere ũkũnunga wega, ũgacama wega, na mathĩaga 50% ya mũcere wa arĩmi kũrĩa Mwea. Mĩkawa nĩ ĩtatũ Nice Digital City, ũkũrĩa ngima ya mutu mwega wa Nice Extra, na ningĩ nĩ makoragwo na motungata ta accommodation, swimming, modern fun park na conference. Ciana cia mathukuru na makanitha marĩhaga ciringi o 100 na irio makenderio raithi. Na ningĩ wenda mutu ũyũ nĩ marĩ supermarket mũthikĩrĩria, ũkũgũra na ciringi kana na mbeca iroretwo wega. Na kwa Shell, Nice Shell petrol station nĩ maguta, nĩ service, nĩ motungata mangĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Na ningĩ ũgĩthiĩ Nairobi Meru Highway, tafadhali gerera njĩra ĩyo na Nice Digital. Naguo mutu to mutu, etia ngima ya mutu wa Nice Extra Premium na ũtũhũrĩre thimũ ĩno 0729661667 kana 0755200197. Nice Extra Premium, tugaga Nice na Nice. Arĩ mahinda ma kũrĩkĩrĩria, na nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ macio. Rĩu twamba kũingĩra kũrĩa magathĩti-inĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa magathĩti maikarĩte. Ĩndĩ tũrĩ ona mbeca 100,000 na ciringi nuthu milioni, na no kũhihinya *272*1#. Wekera pini weterere tukunagerere ciringi nuthu milioni na ciringi 100,000. Rĩu tũtigĩtie ndagĩka 25 ithaa rĩrĩthirĩrĩkĩre tuingĩre ithaa-inĩ rĩa thaa 1. Karibu sana Mũhĩa wa Maina. Thank you very much Jeff Murina mwarimũ. Yes. Mũthĩ hwainĩ 11 nĩguo Kenya gwĩthaka na timu ya Madagascar. Mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. Yes. Nao aruna aitũ kũrĩa Tanzania nĩ megũthaka na timu ya Morocco. Rĩu andũ a Tanzania nĩ mararakarire mũno nĩ ũndũ wa Kenya kwĩrĩkana atĩ macambĩki a Kenya nĩ maragũrire tigiti cia mũbira wa hwainĩ ciothe iramarakari. Rĩu kũrarĩ na press conference nyingĩ kũrĩa Tanzania mũthenya wa ira. Hena mwanake ũmwe wĩtagwo akoragwo arĩ chairman wa kĩrabu kĩa rĩrĩ Yanga, etagwo Ali Kamwe. Aroigire atĩ timu ya Harambee Stars marathaka ta robot. Tikĩrĩa kĩramatũma mathake mũbira no kũheo mbeca nĩ mũgathe William. Marakaire mũno andũ acio a Tanzania. Na banya timu itũ wona yahotana ĩthiĩ gũthaka semi-final, tũgathaka na hihi Uganda kana Sudan, na tũgathakĩra kũu rĩu Tanzania. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu hena kĩũndũ kĩroka, gĩthima mbũri kĩroka. Haya, tuthiĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo, na nĩ mbica ĩhũrĩtwo ya former deputy president Rigathi wa Gachagua ekĩrĩte godi papa na agekĩra shati ya kana shati retugaga nĩ checked na arĩ na denim. Na mũthuri ũyũ nĩ arĩkĩtie gũcoka, na acoka ngathĩti ĩkandĩka Gachagua arudi kwa fujo. Kũrerĩkana atĩ nĩ kũrarĩ na ngũĩ oro ũndũ ũmwe na andũ marahũraga ngari na mahiga kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta International Airport. Na rĩu kũrakĩrĩkana nĩ arĩkĩtie gũcokereria, na ndanakorwo agĩcoka ũrĩa we angĩrendire, aracokire na inegene rĩingĩ mũno na ona mbara. Karatathi ga gatatũ B-Taifa etagwo Teresia Njoki, na hau nĩho tũkinyaga tũkauga nĩ mũndũ mwega na nĩ mũna. Ndathiĩ page 9 nĩho ngũguthũka ĩmwe kwa ĩmwe. Bawabu amwaga unga kwa kuhepa kazini akatazame kipute cha CHAN.
Murangĩri ũmwe nĩ abutĩtwo wĩra nĩ tondũ wa gũtiganĩria wĩra agathiĩ kwĩrorera mũbira wa CHAN na ndanakorwo akĩra mũndũ ũrĩa mũmwandĩki, ũguo mũmwandĩki auma ũtukũ kũrũra kũu, arakorire gũtirĩ mũndũ na mũrango nĩ mũhingũre. Amũria aramwĩra ararĩ kuona mũbira wa CHAN. Kuma hau harĩ mũhunjia ũraregire mbeca arahotheirwo nĩ mũrĩu, akĩmwĩra we nĩ wega akorwo mũndũ ũrakinyanĩria maũndũ, arore family yake, atige kũnyua, atige kũnungagĩrĩria andũ njohi. Aramwĩrire we ndangĩoya mũhothi wake, ona ndangĩoya gĩcunjĩ gĩa 10. Mhubiri akata Zachariah Lofa Mlevi amshauri awajibikie familia yake. Maciaro mo marĩ thĩinĩ wa gatheti ya Taifa Leo, na ndarĩkia kũiga thĩ gatheti ya Taifa Leo, ndathiĩ rĩu kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũcemanie na Mũhĩa wa Maina nake atwĩre ũrĩa kũrĩ thĩinĩ wa gatheti ya Business Daily. Ĩrauga atĩa? Gatheti ĩno ĩna ndeto ciĩgiĩ ũrĩa Kenya ĩrageria kwaranĩria na bũrũri wa China nĩguo kũnyihanyihia marĩhi ma njoherera harĩ marĩa tũrĩhaga thutha wa gwakĩrwo reri ya SGR ĩrĩa ya kuma kũrĩa mwena wa Mombatha gũka gũkũ Nairobi, na ĩrĩa ĩthiĩte nginyagia kũrĩa mwena wa Naivasha. Kwa ihinda rĩrĩ tũrĩhaga interest rate kana marĩhi ma njoherera ma gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100, no kũrĩ na kamweneni atĩ mahota gũkorwo makĩnyihanyihio mathiĩ gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100. Ngwĩciria marĩhi marĩa tũrĩhaga ma njoherera marĩ igũrũ biũ, no karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ndakorwo horo wĩ haha ũngĩmakia mũndũ ciĩgiĩ ũrĩa ambunge a tene amwe nginya ona marĩ maminista indo ciao ithiĩte na mbere kũhũrĩrwo ngengere thutha gũkorwo moete marũni, no ĩndĩ magakorwo makĩremwo nĩ kũrĩha ũrĩa warĩ mheshimiwa wa kũrĩa Mathĩra Peter Werwa Kĩnyua indo ciake iria nĩ hamwe na mũgũnda ũrĩa itũũra-inĩ rĩa Riri rĩa Garden Estate gũkũ Nairobi irĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo ikĩhũrĩrwo ngengere nĩ icabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Gũtirĩ kũramenyekana nĩ rũni rũigana atĩa Kĩnyua aremetwo nĩ kũrĩha, na towe wiki tondũ Januari ya mwaka ũyũ ũrĩa warĩ mheshimiwa wa kũrĩa Thĩka Wainaina wa Jango ũrĩa ũkoragwo na kĩganda kĩa manana, kĩganda kĩa ũhoro wĩgiĩ macadamia, na mheshimiwa ũngĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Rangwe etagwo Philip Okundi, indo ciao nĩ ciĩrĩga gũkorwo ikĩhũrĩrwo ngengere na igakorwo ikĩendio nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ. Dithemba nake mheshimiwa wa kũrĩa Yata ũgwĩtwo Charles Kilonzo na ũrĩa warĩ mheshimiwa wa Taita Taveta Naomi Shaban, na Naomi Shaban ndarĩ mũndũ o ũguo arĩ nginya waziri thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta, onao marĩ hatĩka-inĩ indo cia gũkorwo ikĩhũrĩrwo ngengere. Kũrerĩkana mbunge nĩ marĩhagwo mbeca nyingĩ makĩria ma 500,000 marĩhi ma njoherera, mbeca cia mairĩnji, ma-per-diem, mbeca cia thabarĩ cia nanja, ona ningĩ no maburũkaga ndiru nyingĩ mũno kũrĩa thirikari-inĩ, no nĩ kũrakĩrĩkana ũhoro wĩgiĩ moritũ ma kĩmbeca matigũmĩirio mũkenya wa kawaida ona kũrĩa ikenero kũrĩ ona andũ makĩrĩ na maithori. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo ya Business Daily. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya The Standard mũrutani kana kwendaga kũrora Nation ngũcinyitanĩria cierĩ na nĩ wega njuge rũgano rũu no rũmwe kwoguo nĩruo ngũkorwo ngĩanjia naruo, na we ũranjigua wambe ũmenye tũraria ũhoro wa bũrũri mũthiru nĩ bũrũri wa Kenya. Nĩkĩ ha ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ndigũkorwo ngĩmũrĩka rũgano rũu nĩ rũkorwo rũkĩmũrĩkwo, no hena thibitarĩ ĩretwo Nyadiwa Health Center. Ngathĩti ĩno rĩrĩa ĩracerete kuo mũthenya wa ira nĩ ĩrakorire thibitarĩ ĩno ndĩkoragwo kuo no kĩhingo, nĩ kũrarĩ na ng'ombe irakoragwo ikĩrĩa kuo, ng'ombe mũthemba wa mũtingai, no thibitarĩ ĩno ĩrĩa ĩtarĩ ho kũrĩagwo nĩ ng'ombe nĩ ĩrahetwo nĩ SHA ciringi mirioni 20 atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩrigita andũ. Ndeto ta ĩno ndĩrĩ handũ hangĩ ĩngĩoneka o tiga bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Rĩu harĩ thinacara na ndagĩka 41 ngĩoya rũgano rũrũ rwa ngathĩti ya The Standard na Nation, nĩ wega ngũririkanie atĩ gũkũ kwa Inooro FM twĩna ciringi 500,000. Ihinda rĩrĩ tũramuramura magathĩti nĩrĩo ihinda rĩega mũno rĩa kũgeria nĩgetha wamũkĩre 500,000 na ciringi 100,000. Kĩoe thimũ yaku rĩu ũthiĩ harĩa ũhũragĩrwo hihinye *272*1# na ũkona wĩtĩkio mũiganu atĩ no wamũkĩre mbeca ici. Ngathĩti ya The Standard na Nation, a charge return, chaotic return. Ng'ano ici cierĩ cierekeirie
uria wari deputy president wa bururi wa Kenya Rigathi wa Gachagua ni arakoretwo ari bururi-ini wa Amerika gwa thikũ 43 muthenya wa ira niguo aracokaga na toria kurerĩgĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa handire thaa 7:13 cia muthenya niguo ndege ya Ethiopia Airlines ni Boeing 777 irahutirie thĩ kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta International Airport. Riu riria kuratuikire Rigathi wa Gachagua ni akinya niguo andu marakorirwo na gikeno aria othe maramwetereire angi makiuga na makanirira one term. Atongoria maratongoretio ni munini wa munene wa kiama giki niwe witagwo Cleophas Malala. Hindi no kurari na nyimbo na dansi niguo muingi uretereire Rigathi wa Gachagua kumira thiini wa riumiro riria ritagwo kana gate etagwo 1B. Hindi ya marakiri hau ningi ni kuratuikire kuringana na uria gwatuika tondu ndege andu aria maumaga ndege-ini no ya Ethiopian Airlines maumagira 1B tiwa gukorwo akiumira akumira gate 1E. Riu gukiri uguo ningi kuragia na muhatikano marakorwo kana andu marakorwo magitengera nginya gate 1E na hau niho kuona ciehanda thaa 7:32 Rigathi wa Gachagua araumeire gate 1E. Ni kuri andu matanamuona tondu muingi ni uraumiretie na njira nene na ningi security yake kana agitiri yake ni marahotire gukorwo makimuthara ni kuratuika no akorwo akinyitwo marahota gukorwo makimuthara na makimurigiciria. Hau niho nyimbo irakorirwo ikiumira na dansi oro undu umwe na andu angi magithie live thiini wa TikTok na ndeto iranjiriria. Kuma hau niguo Rigathi wa Gachagua araingirire ngari yake na maranyitanira musafara urari munene na matanathie hanene niguo Gachagua araumire iguru ria ngari na arakorwo akigeithia andu. Guku kurari kwega o nginya riria marakinyire haria Cabanas Junction. Hau niho nyanake ireumiririe, nyanake itaramenyeka uria irebangite irakorwo ikirehe kieji muti. Guku nikuo kurakorirwo gugiikio mahiga nyuguto, mahiga marahinga bara na kuragia na thina uterigite kuonekana na nikio gitagwo na githungu ambush. Ino ni tharikira kuringana na ngatheti ino ni kuri na kiria ngatheti ireta ya Nation 5 breathless minutes ati gutire mundu urahuagia ndagika ici 5 hindi akurai na harano ngucanio bara guikanirio mahiga. Ha niho ngari irakorirwo ni ciahurwo icicio irakorwo igikua na oro undu umwe na tairi gukorwo ni ciamburwo na kurari na githagathago kinene. O tiguo kuga ati no andu aria marakiri hau thiini wa motorist kana thiini wa convoy ya Gachagua tondu ni kuri na andu angi marakoretwo mwithieri nao marakorwo makiborwo ni nyanake iria irokite na kuratuika nyanake ici ni gukomborwo irakomboretwo. Ha ni haraumire thina munene tondu nginya andu amwe aria marariandikia mohoro umwe wao ari muhuri wa mbica wa guku Royal Media Services witagwo Wilberforce Oguda ni arahurirwo ihiga ria kiongo na arakorwo akigura rauru. Gatheti ene rauga he was badly injured na aratwarwo thibitari-ini ya Mata niguo kuheo urigitani wa hinahi. Thutha ucio niguo musafara ucio urokire urageria guka nginya Nairobi no tondu ni kuratuikire no gukorwo na tharikira ya keri musafara ucio ndunathika mukunji toria urakoretwo ukihokwo. Andu aria marari hau gukorwo makinyita ugeni Gachagua ni hamwe na Malala, ni hari mubunge wa Manyata witagwo John Mukunji, senator wa Murang'a Joe Nyutu, mubunge wa Embakasi North uyu niwe witagwo Gakuya, oro ndumwe na John Imetho uyu niwe senator wa kuria Nyandarua. Gachagua ihinda riu riothe ndanatumura kanua tondu aretereire kana kuratuika ati mahiga na bara na yundu cia mithemba iyo nicio iraririe no Gachagua ndanaria. Muhea tuthie page 3 ya gatheti 2 na 3 ya page ya The Standard. Gatheti ya The Standard karatathi ga keri na iria ngorirwo ndagweta kuri na
uhoro wa guikaniria miario gatagati ka mashabiki a timu ya bururi Harambee Stars na timu ya kuria Tanzania etagwo Taifa Stars. Timu ici cierĩ nĩ irĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa quarter final ya mbĩtĩka cia CHAN na megũthaka ũmũthĩ hwainĩ, Kenya magĩthaka na timu ya Madagascar thaa 11 cia hwainĩ, nao Tanzania makĩnyita ũgeni timu ya Morocco Atlas Lions kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ. No kĩrĩa kĩho kĩnene nĩ makĩria ma mũbira. Timu ici cierĩ kũrerĩkana no icemanie thĩinĩ wa final. Kenya yarĩ thĩinĩ wa grupu ĩmwe na timu ya Morocco na nĩ mamĩhũrire ĩmwe bila, na rĩu mashabiki ya timu ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars mbere ya ngucanio ya Taifa Stars na timu ya Morocco kũrerĩkana kũrĩ na mashabiki amwe gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya marakoretwo makĩgũra tigiti wa kũrĩa Tanzania, na nĩ gũkoretwo na njikanĩrio ya mĩario kũrĩa nenda-inĩ. Neho haratũmire mashabiki ya timu ya kũrĩa Tanzania merwo tigiti no ũkuoneka nĩ megũkorwo magĩthaka kũrĩ na njikanĩrio ya mĩario, na andũ a kũrĩa Tanzania maroigire nĩ meharĩirie kwamũkĩra Harambee Stars, maroigwo na nĩ maramahoera mahotane angĩkorwo nĩ magathiĩ thĩinĩ wa semi-final tondũ ĩgathakĩrwo kũrĩa Tanzania. Maroiga makaihũria mashabiki kũu kugĩrĩria Harambee Stars ndĩkae kũhotana. Karatathi ga gatatũ nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũcirithania wĩtagwo Frank Caprio. Mũcirithania ũyũ nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Ndeto ciake nĩ irakoretwo ithiĩte kũrĩa nenda-inĩ na njĩra nene. Aciarĩirwo kũrĩa Rhode Island na aratungatĩte kwa ihinda rĩa mĩaka makĩria ma 40 arĩ mũcirithania. Ngathĩti ĩroiga nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo kana andũ arĩa makoretwo harehwo mwĩkũĩrwo wa mahĩtia nĩ amathikagĩrĩria ona kaingĩ agakorwo akĩmatara ona kaga kuoha mũndũ. Macira megiĩ ciana na maũndũ mangĩ, mbica ciake na macira marĩa anatuithania ikoretwo igĩtherema kũrĩa nenda-inĩ. Ta rĩu harĩ clip ĩmwe kana video ĩmwe yekĩrĩtwo nenda-inĩ yakorirwo ĩkĩonwo nĩ andũ makĩria ma mirioni 5. Karatathi ga kana nĩ ũrĩa ambunge makoretwo makĩhũthĩka gũkorwo magĩikia kura. Nĩ gũkoretwo na njatũkano kana njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka legislature na executive, kũrĩa president marĩ na Raila Odinga merĩgĩte kuga ambunge nĩ makoragwo marĩ aungumania. No ũhoro ũcio nĩ ũcokete ũgacenjia no koya mwerekera mwerũ, kũrĩa ambunge meteteire na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩrĩa president agwetire cia welfare chairman thĩinĩ wa committees, agĩcoka akĩgweta Sokohuru kũrĩa Senate na akĩũria wĩra wao ũrĩa makoragwo makĩruta nĩ ũrĩkũ. Ambunge rĩu marauga wĩra wao makoragwo makĩhũthĩrwo ta andũ a gũikia kura, na marĩkio nao magacoka makahana tarĩ megirĩrio. Ciĩ karatathi-inĩ ga kana. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa JLAC etagwo Gĩtonga Mũrugara augĩte gũtirĩ mũndũ wamũkĩrire kĩgĩna ta kĩu kĩratarĩrio. Arauga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu makorirwo makĩoya, na aroria President William Ruto angĩkorwo nĩoya andũ arĩa maheirwo mbeca amagwete ategwĩtigĩra. Ici ciĩ hau karatathi-inĩ ga gatano, na ndĩrathiĩ thiĩte ũguo nĩ tondũ wa mũcaũdi na gĩcunjĩ kĩa 100%. Ici cia Rigathi gũkorwo acokereirie na maũndũ maingĩ mũno, na harĩ rũgano rwa nyita na rũgano rwa kĩeha rwĩ karatathi-inĩ ga kanana rwĩgiĩ andũ marathikũririo kũrĩa Benzaro, Malindi, kaunti-inĩ ya Kilifi. Nĩ andũ igana marathikũririo. Kũrĩ na mĩĩrĩ 5 ĩrakorirwo ĩgĩthikũrio, kũrerĩkana nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa andũ arĩa makoretwo magĩkĩrĩkana nĩ mahetithirio na kũheo kĩrĩra kĩogomu kĩa kĩndini, na kũrerĩkana rĩu kũringana na mũthuthuria wa mĩĩrĩ yakuretwo Richard Njoroge arauga marĩ kũronekania kwĩna mbĩrĩra ingĩ 27 iria oro kũu Binzaro nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi, no nacio nĩ igũthikũrio hihi kĩrĩ na mĩĩrĩ kana itirĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũhoro ũcio. Karatathi ga 12 mũgathe William arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan icera-inĩ rĩa kĩwĩra agĩthiĩ na mbere gwetha ũnyitanĩri na aigithie kuma bũrũri-inĩ ũcio moke maigithie Kenya. Karatathi gaka ga 12 harĩ na mbica yake magaithanĩtie na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN nĩwe wĩtagwo Antonio Guterres. Page 16. Nĩho gatuni karĩ harĩ na mũthuri ũretwo Raila manyitanĩte na William Ruto na mbunge memwe na ũyũ ũngĩ mamũkĩrĩte mbeca cia mahaki. Wanjikũ arĩ gatagatĩ
no renda gukorwo akimutwithania William na Raila mekuete mahiga nigetha mahure abunge. Wanjiko amoria kiuria oro kimwe tu. Yes, amera atiriri uria gatagata-ini kanyu atari woya ihakiri ni akorwo ariwe wa mbere egoikia ihiga. Mũmbunge ni akorwo ari na mbeca nyingi muno cia ngukumio na neturitie maru. Ruto mena mundu gwitwo Raila marenda kumahura na mahiga, na nimonekana ni maiga mahiga thi no toria Jesu erire andu aria mendaga kuhura mutumia uria watharagia uria utari weka undu akorwo ari wa mbere gwikia ihiga andika thi na kara ga kuguru othe makiura. Riu William mena Raila ri marenda kuigirira ndira ciende ni maiga mahiga thi. Horo wa chaotic return tuguthomeirwo horo wigi uria thibitari mwe yaheirwo ciringi milioni 20 onete kurutira wira iretwo Nyandiwa kuria West Kamagak ward cia karatathi-ini kauka mbere hari mutumia ugukorwo gitahwo indo ciake cia mamilioni ma mbeca tondu wa gukorwo atarihite roni cia karatathi-ini kauga gatatu na kuria gukoragwo guthukangitio maria maturigiceirie muno Kinshasa DRC Congo ni kuona bemwe Nairobi ni number 2 wai ni koru muno guku gikore ni ngari na indo ingi ta icio ciagacagua mucio ni atuhe no he handu ndona handikitwo atiriri uria macambiki maramuthari uria arumiriri ake maramutharire kuria ndu arekirite gathuti ka jini arahutagia thi na twarathiaga oetwo iguru. Hatiri undu ungi page 16 guku ni kuo Raila mari mena William oringi maracaria njira cia riri cia uria meguthoga inegene ria rikoretwo rikuo. Marauga mekire uteti woici mabitika cia Chan akerera wauga atiriri tukwenda tucarie channel nyingi tumaige me busy ketukinyia hau muthikiriria tugithie riu kuria mugambo-ini wa murimi na murutani. Mugambo wa murimi ndagikana twendia iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndarire mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima mugunda wako ko no aike mo geria uganie maita mana. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 34 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kajiado. Murimi kundu guothe gutihananaga umuthi twi county-ini ya Kajiado na kuo guku ni kundu kumaga muno na twi mugunda umwe witagwo Lima Farm na ni undu wa gitumi giki aya ni memenyire na makimenya kindu kiria kingimateithia muno na makiona mboco no ciike wega na ni undu wa gitumi kiu marimaga yellow beans na dania. Murugamiriri wa mugunda uyu akiamukira muthingi wa urimi reke ngutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone wira wake. Kwa majina naitwa Frida Mwinzi, nafanya kazi ya ukulima hapa Lima Farm na tumepanda maharagwe ambayo ni yellow beans pamoja na dania. Frida, mwajiriria wira wa yellow beans niki? Tuliangalia maharagwe ya kupanda na kwa yote ambayo tulifanya uchunguzi tuliona yellow beans ndio the best. Kitu ya kwanza, yellow beans iko na soko mzuri sana. Ya pili, yellow beans ni mzuri, production yake itakuwa sawa sana. Kwa eka moja tunaangalia kupata kama 10 to 12 bags. Kwa hivyo ukipiga hiyo hesabu unaona itakuwa vizuri sana. Na pia kuikuza ni rahisi. Ukikuwa mwangalifu unaweza pata umepata 100% yield ya chenye ulikuwa una-expect kupata. Frida, togu agutwira we yellow beans makuragia na mai na ni undu wa gitumi kiu ikagera muno. Yellow beans huwa tunakuza any season kwa sababu tunatumia maji ya borehole, tumedrill borehole na mahali ambapo tunapata mbegu ni kwa National Cereal Board. Kwa ndiko tunanunuanga mbegu yetu kwa sababu hapo tutanunua at a cheaper price. Pia yellow beans ziko aina tofauti. Kuna kale karefu, kale ka medium na pia kale kadogo kabisa. So unapanda kulingana na yenye unaona inakufurahisha. Sisi tumepanda the medium size. Juu ndio inahitajika sana kwa hii area yenye tuko. Frida, yellow beans ikuraga atia? Yellow beans inachukua 3 months kukua. So in 3 months and 1 week tutakuwa ready kuvuna maharagwe yetu, na kama ni kuipiga na kuitayarisha, post harvest management inaweza tuchukua
inachukua kitu kama wiki tu moja. Fertilizer yenye tunatumia inategemea na soil analysis yenye huwa tunafanya. So kwanza kabisa kabla upande unafaa kufanya soil analysis, ujue ni mbolea gani kwa mchanga wako na ni mbolea gani haiko. Kama hapa kwetu tuliona tuko na calcium iko chini sana. Kwa hivyo mbolea yenye tumetumia ni CAN. Gũkũ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ makũragia dania, na hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona dania ikũrĩte wega mũno. Tunakuza pia dania, ni mmea ambayo inateka a very short period of time kumature, inachukua only 30 days na iko ready kuuzwa. Kwa hivyo dania imetusaidia sana kwa sababu kila mwezi najua nitapata pesa ya kunisaidia kununua mbolea ya kukuza vitu kama maharagwe kwa urahisi, na pia hapo napata pesa ya kulipa casuals wenye wanaingia kila siku. Frida, tari uhoro wa crop rotation. Crop rotation ni kitu cha maana sana na cha dhamana. Kama mimi saa hii nimepanda hiyo maharagwe, inanisaidia kuongeza nitrogen kwa mchanga, na nikitoa hiyo maharagwe hapo, huo mchanga utakuwa umeshika nitrogens ambazo zinastahili, na kutransplant vitunguu pale zitafanya kazi mzuri sana. So crop rotation ni kitu ya maana sana. Uwezi panda mmea mmoja mahali pamoja kwa seasons 3, utapata very low yield. Kwa hivyo nikitoa hii yellow beans nitaeka kitunguu, na nikitoa kitunguu naweza weka kitu kama dania, nikitoa dania nirudishe yellow beans alafu nirudi kwa kitunguu tena. Frida, urimi ni mwega. Ukulima ni mzuri sana, maana inji haiwezi simamishwa bila ukulima. Sisi wote tunakula, hauwezi kosa soko. Hata kama wakati mwingine utapata vitu zimeshuka bei sana, bado utauza. Kulima unaajiri watu, unapea watu ajira, kwa sababu kama saa hii tumeajiri watu ambao wanatusaidia kufanya, tunawaitanga casual workers ama farm hand, karibu 20 kwa siku. So wanapata mahali pa kupata chakula kila siku. Pia hata sisi tumeajiriwa na tunapata chakula pale. Frida, tondu riu we wandikitwo gũkũ na nĩ kũrĩmwo kũrĩmagwo rĩ, rĩrĩa ũgakinya handũ ume gũkũ rĩ, nĩ ũrona ta ũgeciria ũhoro wa ũrĩmi rĩngĩ? Mimi nikitoka hapa naweza enda kuanza ukulima mahali pengine, kwa sababu nimeona ni kitu ambacho kinarudisha sana. Lakini ukulima inataka ukue professional, mwenye anazingatia mambo mengi sana, kwa sababu kitu kama kitunguu huwezi panda bila knowledge. Kuna maugonjwa zinaipatanga, na ukikosa kuwa mwangalifu unaweza pata umekosa kila kitu. Hata wanarika wenzangu uko nje na waambia msipuze ukulima. Watu wengi wanakimbililia white collar jobs, lakini pia hizi zingine zinalipa vizuri tena zaidi. Niĩ hau ndikuongerera ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Lima Farm Kajiado, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcũe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyetie 150 ni ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima. Muda wako korwo no aike mo geria uganie maita mana. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina, o gĩthiaga na mbere na gwĩbanga na kũgũra voucher nĩ tondũ wa ciringi 100 igũka ithaa-inĩ rĩngĩ rĩmwe. Kũgũra voucher gũtirĩ maũndũ maingĩ, nĩ kũrĩa gwa *272 *1# wĩkĩre pini, ũtinio ciringi 100 wĩingĩre thĩinĩ wa draw ya 100,000 Kenya shillings. Na to ũguo tu, nĩ kũrĩ na ciringi 500,000 tũkĩrĩkĩrĩria thaa 3:55. We wĩthĩ karũri na kũrĩa kũngĩ tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989. nĩ rũcinĩ rwega. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine.
Rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rwambĩrĩirie kũgeria ũkũria wa waru cia mũciarithanio wa gĩ-science kana GMO. Bamĩrĩ itanyiheire 800 itũũra-inĩ rĩa Kĩhoto kwagithio wĩikaro nĩ mũiyũro wa maĩ kuma iria-inĩ rĩa Naivasha, na ũtongoria wa mbunge ya bũrũri ũragomana na rũhonge rwa ũcirithanio mũthĩ kũrĩa mwena wa Mombatha kũmũrĩka thĩna wa ndamathi ya ungumania. Kila mtu amejitokezea kusema yale serikali imewafanyia na ile serikali haijafanya, na tumesikiza kwa 10 kuna mawili mazuri ya serikali, kuna matatu mabaya. Tondu nyumba watigani undu kwina maĩ maingĩ tanda mategete na mahiga na kurarugĩrwo mahiga igũrũ twandu kumarekera ta nyoni itara-inĩ. Hoya itu gwĩ thirikari nĩ matũteithĩrĩrie na kũndũ tũngĩthamĩra tweherere maĩ maya. Sasa leki kikuja ichukue shamba yake ama ardhi yake, sasa utauliza DCC akufanyie nini ama waziri wa ardhi. Mangu ata manjikie thĩinĩ ndetigithũra ndeikia mwena wa thutha ũyũ nkwambĩte gũikia mwena wa mbere rĩ auga piga ye risasi no nĩ wonete kanyamũ kabana ka pistol none kanyundo. Thaa ĩmwe rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Bamĩrĩ itanyiheire 400 nĩ ciagithĩtio wĩikaro nĩ mũiyũro wa maĩ kuma iria-inĩ rĩa Naivasha. Nĩ thĩna ũcũngĩrĩire nyũmba, cioro, mathukuru na nginyagia makanitha kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kĩhoto kwarahĩrwo nĩ kĩguũ na gũthamia andũ hamwe na mahiũ mao na kũrũmĩrĩra makaya mao. Thirikari kũhetũkĩra kũrĩ minista wa mĩgũnda Alice Muthoni Wahome ĩroiga nĩ gũthugunda ũrĩa mangĩthamio na kweherio kũu Kaimana. No Wahome aroiga aikari amwe nĩo metemeire mĩgũnda hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩu rĩa Naivasha na gũcũngĩrĩra maĩ maingĩha magakorwo mahofanĩria. Mwandĩki Twanĩ Ngige wa Nyamũ no aratũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Mwaraho ũyũ wa maĩ marĩa maitĩkĩrĩire nyũmba-inĩ cia aikari kumana na kũiyũra kwa iria rĩa Naivasha ũcenjetie mbica ya itũũra rĩa Kĩhoto, aikari magĩtigwo na kĩagago gĩa kũrigwo mekũrora na kũu. Mwaka ũyũ mokĩte maita matatũ na maraikara thutha wa mĩeri ĩrĩ moka, no rita rĩrĩ nĩmambata na gĩkĩro kĩnene mũno, na gwa kahinda gĩkĩ andũ nĩmarathĩnĩka mũno tondũ gũikaro tũreta kũhingũra cukuru wiki tũrorete. Ciana nyingĩ andũ nĩmathamĩra kũndũ kũraihu, kũndũ kilomita ta 10 nginya 20 tondũ kũrĩa mũndũ aronera nyũmba. Tondũ nginya thaa icio na cioro nĩ njihũru, rĩu tũrarigwo tũgũthamĩra kũ. Maĩ magĩũka tũtirebangĩte nginya na mbia cia gũthama. Maĩ mokĩte makaingĩra nginya nyũmba, rĩu tũrarigwo nĩ twĩke atĩa. Nĩ maĩ mothe nĩmaikũrũkaga na gũkũ. Ngona mahota nĩ wana marĩa wengĩhota kũndaivaji. Mahũthĩre maĩ mau. No gũtokana atĩ ndĩrehaga maĩ. Marewa noyo nĩyo ĩrehaga thĩna ũyũ wothe. Mĩciĩ ya aikari, makanitha, macukuru na cioro ikĩhutio nĩ mũiyũro ũyũ na njĩra nene, amwe makĩambĩrĩria kuoha mĩrigo na gũthama, angĩ magĩeterera kuona kana maĩ maya nĩ mekũhwa, makiuga matireharĩirie. Hoya itũ gwĩ thirikari nĩ matũteithĩrĩrie na kũndũ tũngĩthamĩra tweherere maĩ maya. MCA witũ nĩyo yona mathĩna maya mothe, matũteithĩrĩrie tũgĩcokera gũkũ rũgongo-inĩ tondũ nyũmba watigani ũndũ kwĩna maĩ maingĩ tanda mategete na mahiga na kũrarugĩrwo mahiga igũrũ twandu kũmarekera ta nyoni itara-inĩ. Minista wa mĩgũnda na waki wa manyũmba Alice Wahome augĩte thirikari nĩ ĩrathondeka kamĩtĩ ya ũrũmwe wa honge cia thirikari kũmũrĩka ũrĩa aikari aya mangĩthamio Kaimana, ona gũtuĩka nĩ augĩte nyingĩ cia icigĩrĩra iria ikoragwo itigĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩ ciĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Has been taken over by the lake. There could be a few areas where it's a natural maybe consequence, but there are also those who have claimed land from the lake. Sasa lake ikikuja ichukue shamba yake ama ardhi yake, sasa utauliza DCC akufanyie nini ama waziri wa ardhi. Kwĩna guoya wa gũtumũka kwa mĩrimũ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩhoto kũrũmĩrĩra wĩingĩ wa rwagĩ, ũndũ ũmwe na cioro kũrerio nĩ mũiyũro wa maĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamũ. Nĩ ngatho Ani. Bũrũri wa Kenya rĩu ũrĩ ihenya-inĩ rĩa kũhĩmbĩria irio na mũno mũthemba wa waru iria ikũrĩtio na njĩra ya mũciarithanio wa gĩ-science kana GMO. Ataaramu megiĩ ũthuthuria wa mĩmera bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere gũkinyanĩria ũthuthuria wa mbegũ cia waru, magĩtanya arĩmi kwambĩrĩria kũhĩmbĩria mbegũ icio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 yũkĩte. No hihi kũrĩ na kĩgunio gĩothe gĩkumana na ũkũria wa irio cia mũciarithanio wa GMO?
Mwandiki witũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi Sam Njuguna nĩ arathathaũra ũhoro ũyũ. Arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa waru gũkũ bũrũri-inĩ, ataaramu oro ũndũ ũmwe na athuthuria a maũndũ megiĩ mĩmera nĩ mendekithĩtie kũhĩmbĩrio kwa waru ciagĩrithĩtio na mũtaratara wa gĩsayansi kana nĩcio GMO. Kũringana na ndagĩtarĩ Miriam Mbio ũrĩa nĩ mũthuthuria kuma rũhonge-inĩ rwa gĩthirikari rwa Carol, waru ici irĩ na ũhoti wa gwĩtiria mathĩngĩthĩ maingĩ oro ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria arĩmi kũhĩtana na mogarũrũku ma rĩera na gũtigĩrĩra kũrĩ na wĩingĩ wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Tumeona ya kwamba hii viazi iko na manufaa ya kwamba mkulima anaweza kupata 34% ya faida ukilinganisha na mkulima ambaye hana uwezo wa kupiga dawa. Huyo mkulima atapata losses 100%. Ũhĩmbĩria wa waru ici cia mũciarithanio wa kĩrĩu wa GMO ũgĩtanywo kũhĩtana na mũrimũ wa kũhĩa nĩ mbaa na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũhĩnga mũnene thĩinĩ wa ũrĩmi wa waru bũrũri-inĩ. Ũyũ arĩ nĩ ndagĩtarĩ Paul Chege ũrĩa nĩ mũthuthuria. Rĩrĩa waru ĩno ĩgatuĩka ya kũrekererio, arĩmi nĩ magakorwo mena kũhũmũka kumana na kũgũra ndawa cia late blight fungicides na oho mongerere magetha na makorwo na afya njega. Rĩrĩa mũrĩmi ategũkorwo agĩkua bombo ya kũhũra ndawa hĩndĩ ciothe. We have now a biotechnology potato variety that is under development at quite advanced stages now. We have gone through the proof of concept. Potato carries genes for resistance, complete resistance to potato blight. Ĩndĩ ciũria ikĩyumĩria igũrũ rĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka na kũhĩmbĩrio gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mahĩmbĩria ũrĩmi wa waru ici na gwĩthema kũhĩtithio nĩ wĩtĩkio mwogomu wĩgĩmaine na ũhũthĩri wa irio iciarithanĩtio na gĩsayansi. Kwa ihinda rĩu harĩ irio nyingĩ mũno either cia andũ na kana cia mahiũ iria ikoretwo ikĩrĩo thĩinĩ wa kahinda kau na gũtirĩ kwagĩa na case on ĩmwe ya mũrimũ. Tumeangalia hiyo maumbile yote, tumeangalia the nutritional composition analysis na tukalinganisha na ile viazi ambayo imekuzwa conventionally na tumetambua ya kwamba hazina tofauti hata kidogo. Kwa ihinda rĩrĩ ũthuthuria ũyũ werekeire harĩ ũciarithia wa mbegũ ona makĩria, arĩmi magĩtanywo kwamũkĩra mbegũ ici thutha wa mĩtaratara yothe gũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩtanyihĩire mĩaka 2. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tukiuma Nairobi tuthiĩ kũrĩa mwena wa Rware na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ rĩu arenda gũtabanio ũthuthuria wa kĩng'ang'a-inĩ wĩgiĩ mũtino wa mwaki ũrĩa wahofanĩirie thukuru wa mũndũ kĩũmbe wa mũthingi wa Hillside Endaraca kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ no kĩũraga ciana 21 kũringana na mendekithia ma mũnene wa thitango cia mũingĩ aroiga fairo ya ũtuĩria ũcio gũcoka neanwo kũrĩ mũcirithania wa igoti rĩa kũrĩa Nyĩrĩ nĩguo aheane mwerekera na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba oigĩte ningĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhũrana na mogwati. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro kĩrĩa kĩrahanĩkire hwaĩ kũrĩa Rware. Mwandĩki witũ kũrĩa Nyĩrĩ nĩ Theuri wa Mbogo. Rĩrĩ gũtigarĩtie thikũ nini kĩririkano kĩa mwaki ũrĩa ũragire arutwo 21 aimwo na thukuru-inĩ wa mũthingi wa Hillside Academy Endaraca gĩtabanio. Rĩu riboti ya ũthuthuria wa cira ũcio nĩrĩkĩtie kũneanwo igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ nĩguo ũthuthuria wa mũingĩ wambĩrĩrie. That the file was forwarded to ODPP who directed that an inquest be conducted and the same has duly been registered before the Nyeri courts, Chief Magistrates Court. So I think we should be able to hear from the Chief Magistrates Court so that an inquest is carried out as per the directions of the DPP. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Onesmus Murkomen nĩ ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga mwaki ũcio wabatiĩ kũhingũra bũrũri maitho wa ũrĩa ũngĩhũrana na mogwati ta macio. As a country we need to learn from our mistakes or past disasters. So far we haven't really thought as a nation of how best disaster management can be dealt with, particularly knowing that disaster management is a devolved function. If you look at disaster preparedness in terms of training, hiring people who are able to deal with floods, accidents, and so forth, it's an area that is grossly underfunded,
both the national and county government. Akimurika ciĩgiĩ tũbũri tũrĩa tũkoretwo tũkĩhukũrio andũ mwena wa kwa Binzaro kaunti ya Kilifi. Murkomen augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana kana no arũmĩrĩri a mũhunjia wa mathomo mogomu Paul Mackenzie kuona no athiĩ na mbere na kũranĩria na arũmĩrĩri ake ona arĩ njera. Is a developing story. Investigations are ongoing. DCI's officers are on the ground looking at whether it's a new phenomenon, it's a continuation of what happened with this man called Mackenzie. Let me just say that anything to do with religion is very complex, yeah, because it is personal. Akimurika ciĩgiĩ ũteti wa bũrũri, Murkomen augĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona ateti magĩthiĩ na mbere na kũhũthĩra ikundi cia nyanake kũharagania mĩcemanio ya aruna ao, akiuga ũndũ ũyũ ndũgwĩtĩkĩrĩka. What the National Police Service did between 25th of June and 7th of July, there was significant reduction of the planning activities. For example, the burning that happened in Kikuyu and Kiambu never happened after we charged those people between 25th and 7th. And so having arrested 1,500 people and about 500 and something were charged already. So you must give the National Police Service a credit. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Bogo. Mũciĩ wa Tuginotana. Atongoria mwaho wa thirikari nĩ meranĩire atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere imwe iria ikwamĩte gĩcigo-inĩ gĩa Gĩkũyũ-inĩ nĩ igũcokereria na ikinyanĩrio. Magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũrĩ moigĩte mwako wa barabara cia Mau Mau ũrĩa ũkĩranĩirie thĩinĩ wa kaunti makĩria ma ithano cia kĩrĩma-inĩ ũrĩ mũtaratara-inĩ wa kũrĩkĩrĩra. Maheanĩte ndũmĩrĩri na marĩ kũrĩa Kangema Mũrang'a kũrĩa naguo mũingĩ wa matũra macio ũraheirwo mweke wa kũheana makaya mao kũrĩ thirikari. Victor Kĩnuthia nĩwe mwandĩki witũ rũgongo rwa Mũrang'a. Ona gũtuĩka thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, mũingĩ ũrauga tabarĩra ici nĩ cirekururia. Atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru rĩu nĩ mambĩrĩirie kũingĩra matũra-inĩ na gũthikĩrĩria mũingĩ ũkĩitũrũra. Gũtũma nĩ ũhoro wa jensi. Ciana citũ o tũrona ikĩhũrwo, ingĩ ikarathwo, ingĩ ikora, na nĩ kĩhoto kĩao gĩakorwo ikĩrũĩrwo. Nĩ tũkwenda ũndũ ũcio ũrorwo na ũrorwo na kinyi, tondũ tũtiaciaraga ciana ithuĩ tũgacithika. Nacio ciana citũ ciĩ ũhoro wa kũruma atongoria itige. Mũcemanio ũyũ no ũrĩa ũtabanĩirio mwena wa Kĩhoya Kangema, mũingĩ ugĩte ũrenda barabara cia Mau Mau irĩke hamwe na cia kũingĩra matũra na tabarĩra cia maĩ na thitima. Tondũ barabara ĩno yagwetwo kuma kũrĩa mũtaro kũringa mwena ũrĩa wa Gatũngũrũ, niĩ ndĩ mũtwarithia wa bodaboda na maguta nĩ mongereirwo, rĩngĩ tũindo tũkĩongererwo mũno, koguo spare cikĩongererwo, koguo barabara ĩrĩa tũngĩrorerwo ta rĩu nduthi citũ ũngĩcirora thaa ici njĩrĩ ndĩ mũtwarithia wa nduthi nĩ ngwĩciria iria nyingĩ ona cithiaga yaranga haha kũgũrũ gwa thutha gũkũranga mwena ũyũ. No marenda bei ya kahũa, iria na macani igacĩrithio. Andũ maheo ũrĩa kũheanagwo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha tũkarehaga ngiri 40 pa ia. Atongoria matongoretio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi na mũrunawe wa Laikipia Mwangi Kĩũnjũrĩ merĩte mũingĩ tabarĩra ici ciothe no nginya thirikari ĩtigĩrĩre nĩ ciarĩka na imwe nĩ ciambĩrĩirie. Tumeamua kukaa na serikali, kufanya kazi pamoja na serikali, imeamua kutufanyia kazi ya Mau Mau ambayo kazi mingi iko hapa Rwadhia, na ile kitu tukiomba tu ni hii nchi tukae katika amani. Umeona tumeita watu, hakuna mtu ameshauriwa, kila mtu amejitokezea kusema yale serikali imewafanyia na ile serikali haijafanya. Na tumesikiza kwa 10 kuna mawili mazuri ya serikali, kuna matatu mabaya na kuna zingine maneno mengine ambayo imesemwa ambaye bado wanatarajia serikali ifanye. Atongoria ya maugĩte mĩcemanio ĩno no ĩgũthiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte matũra-inĩ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũratirihĩra Kĩrĩnyaga kũrĩa borithi marahĩtana na ekwĩrwo atatũ a wĩkinaĩ magĩcukĩrwo mahĩtia ma ũnyitani mĩgwate. Ekwĩrwo acio maretharire hwaĩ
mathainĩ ma thaa igĩrĩ no ngari ĩrĩa marahũthĩrĩte kũnyita mĩgwate mũrĩmi ũmwe ĩrakorwo ĩkĩmundio mwaki. John Fudi oigĩte andũ arũme acio maramuohetie thome wa gwake mũciĩ no arehonokia na kuga mbu na mũingĩ ũretĩka mbu yake. Johnson Mũrĩithi agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ingĩra rĩ nĩnguonete ngari ingunĩke na tũmatoro ndauga kanjige ngari be mbũratha nĩ mũrie rĩ ĩtondũ akena nduka ngari ĩno yaba mbere rĩ nĩ yao nyinyi mariko ndaigua mbu orangwĩciragia nĩ mũndũ arabũrwa na mũtumia Nĩkũrarĩ na gĩcanjama kĩnene vwaĩ mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Kango barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu rĩrĩa mũrĩmi mwena ũrĩa ũĩkaine ta John Vundi arakorirwo akĩovana nĩ mbatoni ya ekinaĩ akĩingira gwake mũciĩ. Okay, niĩ ndatũngwa nĩ ngobia yake apebu no ndoro. Rĩu ngiuma bani ndio ndakora nderwo atĩ nĩ thwacirwa gwatwa nĩ mĩkora. Ndoria athiko. Rĩu mai brother yake anjĩra atĩrĩrĩ, ũcio akua nĩ mĩkora. Rĩu nĩwona twathiĩ ũguo tũkiugaga mbu tũkiuga nayo ngari tuonero barĩa gwatuĩka ndangĩkorwo mũthio nake tondũ ngari ĩro bau. Thutha wa John Vundi gũkorwo magĩthithana na mbatoni ya ekinaĩ erĩ marĩa mararĩ bakuhĩ na kĩvingo gĩake nĩ arakorirwo akĩũrĩra thĩinĩ wa barabara ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu na nĩ kũrarĩ na ũmwe aratigĩtwo thĩinĩ wa ngari marĩigĩte bakuhĩ na gwake na nĩrĩo mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kango ũrakorirwo ũkĩmwĩtĩka na ngari ĩno ĩracoka gũkorwo ĩkĩmundio mwaki. Ndoka rĩ ndakinya abanketi-inĩ rĩ ndabũra oni kũrĩkia kũbũra oni rĩ andũ maumĩrĩra ba andũ erĩ ũmoka angumbata rĩ ndamũikia rĩngĩ rĩ akorwo nĩabingũra mũrango wa ngari yakwa ya gatagatĩ getha mangwate manjikie thĩinĩ ndetigithũra ndeikia mwena wa thutha ũyũ nkwambĩte gũikia mwena wa mbere rĩ auga piga ye risasi no nĩnguonete kanyamũ kabana ka pistol no nĩ kanyundo rĩu ndabota kũmanĩnjikũra o akĩregaga nani ndakinya gatagatĩ ka getha nyumĩre barabara rĩ ndakorwa nĩndamũkĩria binya ongĩkuthũka rĩngĩ ndagwa barabara ndoka ngĩrĩte itekũmaithĩkana kwĩnanga. Vundi ũrĩa arakorirwo akĩguraria kĩongo nĩaracokire gũtwarwo thibitarĩ wa Kĩrũgũya nĩ mũrata wake ũrĩa ũĩkaine ta James Mũrĩithi gũkũ mbũtũ ya borithi ĩgĩkinya thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kango na kuga ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie. Mũrata ũyũ wakwa tĩ John twauma nake Kĩmbĩmbĩ twakundanĩra nake Gacai twatigana mũndũ ainũke gwake ndagĩka ta 20 ũguo thate ambũrĩra njĩra ũkanga Kĩmbĩmbĩ wa Civil ndabiũka gwa Civil ndakora nĩ mũringe nyundo na ndarĩrie na atarĩria atongoria acio makũu kwa borithi awandikithia statement turutaga wĩra nake wĩra wa kũrĩma niwe anyitĩte njara wĩra-inĩ wa kũrĩma ndĩmũtwarĩte Kĩrũgũya thibitarĩ na no nginya ndigĩrĩre nĩ athondekwa mũrata wakwa ena thĩna no ndĩna thĩna. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kango barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kai magĩũka na mũtu mũtheri eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium ona matingĩakĩrehe kamũcere naguo naguo wa Mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara nĩ hũthũ na ciĩ cama mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Rĩu nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 20 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa tũginotana
Riu nĩ ngatho arĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 21 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe nĩ twamba gũcokereria na barabara citũ ihana ta ũũ kũndũ kũingĩ kũrĩa tarĩu kũrĩa mena ya Rũirũ kũratuĩka barabara ihingĩirwo kũrĩa bypass andũ methe alternative routes kũrĩa Thika Road nakuo kũrĩ na jamu nene mũno kuma harĩa twĩtaga Garden City gũkũ ũguo wothe nginya Muthaiga nĩ tondũ wa Chan mwena wa Kiambu Road nakuo kũrĩ na kajamu kuma harĩa bypass gũkũ ũguo harĩa hetagwo DCI Wamboi Road na Muthaiga ngari nĩ nyingĩ sana no ũkĩingĩra taũni kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Globe Roundabout ngari nĩ ciĩkuo no irathiĩ kahora kahora Kipande Road na irathiĩ kahora kahora Professor Wangari Maathai Road na irathiĩ kahora kahora Uhuru Highway ya kuma na Museum na irathiĩ kahora kahora na kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Mombasa Road na Lang'ata ũgĩkinya harĩa hetagwo Railways ũtanahutia Haile Selassie ngari nĩ nyingĩ Kenyatta Avenue ngari ciĩkuo no nĩ irakorwo igĩthiĩ mũrutani twatigaria ndagĩka 36 nĩ ndagĩka 31 nĩgetha twĩtanĩre ciringi 100,000 cia mbere thĩinĩ wa Rembesha Maisha wĩna ũhoro wa ma nĩ atĩ twatigaria ndagĩka haha harĩ na ndagĩka 38 na ingĩ 10 tuge 48 nĩguo tũgwĩtara mũndũ ũmwe na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga nĩ 100,000 na ningĩ harĩ na nuthu mirioni thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 ũguo rĩu nĩ mweke ũyũ wĩnaguo wa gũtigĩrĩra rĩngĩ nĩ wageria no ngo mũnyakane waku wĩhotanĩre haha nĩho tũkwĩraga ũngĩigua ta ũraigua kaũndũ kega karakwĩra wahota kũhotana oya thimũ yaku thiĩ harĩa ũhũragĩra hatirĩ njĩra ĩngĩ no kũhana tarĩ kũhũra ũrahũra hihinye *272*1# wona warĩkia gwĩka ũguo nĩ ũkuona kanyamũ goka gakwĩra rĩu wĩkĩre pini yaku na wekĩra pini yaku weterere nĩ ũru mũno tũngĩkũhũrĩra tũiguage ndũroya thimũ tondũ tũgũkũhũrĩra bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga kwoguo rĩu we waingĩra korwo wetereire tondũ waingĩra nĩgetha ũhotane *272*1# ndiũ kana Jeff nĩ ũiguĩte na kwĩna riboti ona ndĩraciona ngathĩti-inĩ atĩ taũni ĩrĩa ĩkoragwo ĩthũkĩtie rĩera mũno kana tũngiuga most polluted na ĩgĩko mũno namba 2 thĩinĩ wa thĩ na rĩ mũno rĩera-inĩ nĩ taũni ya Nairobi. Nĩ thutha wa bũrũri kana nĩ thutha wa kũrĩa gũgwĩtwo DR Congo mabũrũri macio nĩ makoretwo mabangĩtwo hau atĩ kũrerĩkana ũhoro wĩgiĩ thĩinĩ wa East Africa nĩ ithuĩ tũkoragwo tũthũkĩtie rĩera na njĩra ĩrĩa nene mũno twambĩtie na bũrũri wa Kinshasa, DRC Congo, Nairobi rona nginya kũndũ gũgwĩtwo Jerusalem, Kampala, Uganda hau nĩwamĩona nĩ ndamĩona na kũratuĩka atĩrĩrĩ kũringana na thuthuria rĩera ritũ nĩ rĩkoragwo rĩna indo cigũkũ nyingĩ mũno na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ harĩ mũndũ wĩtagwo Professor Jakim Nyamari wa Aga Khan University arauga atĩ nĩ ũkuona cancer nyingĩ nĩ iraoneka mũno cia mahũri nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo environmental asthma na kĩndũ gĩtagwo premature lung aging atĩ mahũri maitũ nĩ marakũra na ihenya mũno tondũ rĩera rĩrĩa tũrahuhia Kenya nĩ rĩera yani rĩera toxic rĩna thumu mũru ndona mũndũ ũmwe akiuga atĩ we ndangĩhota gũikara akĩhuhagia rĩera rĩrĩ rĩa kawaida ũguo aikaraga na kanyamũ karĩa getagwo inhaler akĩgucagia nĩ tondũ wa rĩera ritũ gũkorwo rĩthũkĩte na gwatuĩkaga bũrũri witũ wa Kenya na mũno makĩria itũra rĩrĩ rĩa mũciĩ wa Nairobi nĩ itũra rĩakoragwo rĩtambũrĩtwo mũno mabũrũri ta America matũra ta New York makĩgwetwo nĩ twagwetagĩra no rĩu rĩ maũndũ maya nĩ maũndũ mena gĩthĩna kĩingĩ mũno atĩ twĩna Kinshasa, twĩna Jerusalem, twĩna Addis Ababa, twĩna kũrĩa Bahrain, twĩna Peru, twĩna Doha nĩ kĩeha mũno reke tobe nĩ kũrĩ mabũrũri mamwe makoragwo na makari mathiaga magĩikagia maĩ kũndũ igũrũ mũno maĩ macio magakorwo nĩ maranyua thumu ũrĩa wĩkuo na wona maikia maĩ macio rĩ maĩ macio manyuagwo nĩ rĩera magakorwo nĩ magĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo moisture ĩgakorwo nĩ yagucia rĩu makagwa thĩ
no ithuĩ gwitũ rĩu nĩ rĩera rĩu ũkagomana narĩo harĩa rĩrĩ. Tũtiagĩtũmire mĩtĩ yothe, tũtiagĩthũkangirie marĩa matũrigicĩirie, mĩtĩ tũtiathũkirie, njũĩ ciothe nginya ta rũrũ rwa Nairobi River rwagĩrĩire gũtherio rũkĩrema, na kũu nĩ ithuĩ actually rĩ, tũtigatinde tũkĩnegena, ithuĩ no ithuĩ thũ itũ, nĩ ithuĩ tũthũkĩtie na rĩera ritũ na njĩra nene mũno, nĩ gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie, mĩtĩ, tugathukangia ihumo cia mai, tugathukangia njũĩ na indo ingĩ ta icio, nĩkĩo na tũgĩkinya hau tũkinyĩte. Ronald Ngara ũgakora mabathi maraga raini hau, gĩkĩhũrwo revu ũguo rĩ, gĩkĩingagia ndogo kũrĩa nduka-inĩ, ndogo njirũ biũ, kũrĩa nduka-inĩ, na rĩera rĩrĩ reke njuge hihi twahota kuona tarĩ itherũ rĩho, twĩna thĩna, no nĩ rĩera rĩtakĩrĩ rĩega. No tũkĩririkane ũmũthĩ nĩguo hayati Mzee Jomo Kenyatta akuire mĩaka 47 mĩthiru. Yakuire tarĩki 22 mweri wa kanana 1978, o toguo mwarimũ auga nĩ mĩaka 46-47 there about 47, na akĩhurũkio horo nĩ akoretwo athanĩte gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 15, na tukiuge mzee athi na mbere na gũkĩhurũka horo. Nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie wega ndagĩka 33, tureke twambe tũthiĩ mathako-inĩ na Mosens Ngigi, tũgĩcokereria tũke tũthiĩ kũrĩa kwa TB, na tũgĩthiaga gwa TB tũkũririkania toguo mwarimũ akwĩra tuna ndagĩka cia gũkorwo tũgĩkũnengereria ciringi 100 ithaa rĩrĩ rĩroka rĩa thaa 2. Kũingĩra kũu gũtirĩ maũndũ maingĩ, nĩ *272 *1#, wĩkĩre pini ũhũre hana tarĩ kũhũra ũrahũra mũthikĩrĩria, wekĩra pini na watinio 100 na wĩ mbeca-inĩ. Ũmũthĩ nĩ Friday, reke Friday kwagĩrĩre, wĩhurahure rũkũngũ, wĩgũrĩre kanyamũ, wĩcokerie ngatho nĩgetha hote gũkorwo gĩikara wega. *272 *1#. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngigi, faida tupu. Rĩrĩ timu ya bũrũri ya Harambee Stars ĩrĩgĩrĩirwo kũrika kĩharo mũthenya wa ũmũthĩ kũmenyana na timu ya bũrũri ya Madagascar harĩ ngucanio ya quarter final ya gwetha njorua cia gĩtarũ kĩa Afrika. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũhinyĩrĩria mũingĩ ndũkae gũthiĩ kũhatĩkana kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Thirikari yugĩte angĩkorwo cambĩki ndarĩ na tigiti wa kwĩrorera ngucanio ĩno, ndabatiĩ gwĩkinyia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, kuona egũkorwo agĩcũngĩrĩra mũhatĩkano ũrĩa ũtũmĩte Kenya ĩkũrĩrwo maitho nĩ kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, CAF. Fiti sana manze, hapa hivi baba, shughuli iko fiti mbaya. Naona kuna ma-screen zinatengenezwa pale bigi vitu bwakala, najua game kesho itakuwa ni moto. Juu mimi sina ticket manze, mimi nataka jo kesho nikama hapa hivi baba, vile nimeona screen poa, najua kutabamba mbaya. Kwa hivyo watu wote pia wako hii area wasiende studies, ndio kama tuna tiko tutasupport Harambee Stars hapa hivi baba Dogo Grounds. Rĩu thirikari nĩ yongereire iceceni cia kũndũ kũrĩa macambĩki megũkorwo makĩrorera mũbira ũyũ thĩinĩ wa ma-TV manene mambĩtwo kũndũ gũtiganĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie ta Ruiru, Babadogo, Dagoretti na Toyoyo. Gũkũ mũciĩ wa Mombatha wĩna iceceni 6 mwena wa Changamwe na Mama Ngina Waterfront gatagatĩ-inĩ ga Konge. Iceceni ici rĩu cikĩhinga 13 iria thirikari ĩrũgamĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ macambĩki a Harambee Stars. Tunataka kushukuru juu ya hii shughuli ya fanbase. Hizi Chan villages zimetusaidia sana hapa kwa mtaa, juu wengi wetu hatujakuwa tukiweza kuenda study juu ya kosa tickets, na pia imekuwa ikicreate pia job kwa vijana hapa, mtuendi mbali kutafuta, na tuna feel ni kama watu wako study. So tunashukuru, tunasema iendelee na pia iendelee kunufaisha mtaa. Na thengia ya timu cia Tanzania na Kenya gũkinya gĩkĩro-inĩ gĩa quarter final thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia CHAN, macambĩki a Kenya na Tanzania no mathiĩte na mbere na gũikanĩria ciugo nenda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie rĩu nginya atongoria anene thirikari-inĩ cierĩ cia Tanzania na Kenya, o mũtongoria akĩoneka gũtetera timu ya bũrũri na macambĩki ayo. Ũyũ arĩ Minister Kipchumba Murkomen wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri gũkũ Kenya. I congratulate all Kenyans who have bought the Tanzanian tickets. Please, but don't buy it and stay home. If you know you bought a ticket for the Morocco versus Tanzania, please
avail yourself in in Benjamin Mkapa Stadium. Please make sure you travel and go and support Morocco. I like the banter that is there between us, Uganda and Tanzania. On a serious note, if I was to take sides, of course I'll take Tanzania as a member of East Africa community. But if they are going to make fun of us the way they have done, afadhali Morocco basi. Okay. Mwena-inĩ wake mwaria wa thirikari bũrũri-inĩ wa Tanzania Gerson Musigwa akiuga a Kenya mena kanua kaingĩ gũkĩra ikĩro ciao cia gũthaka kagi. Mnawafahamu ambao mechi hata haiwahusu wameanza vimaneno, wameanza kamudomo kama vile mechi inawahusu. Nataka niwatoe hofu wa Tanzania. Stories za kwamba wamenunua viti vyote vya uwanja wa Benjamin Mkapa, yaani wamemaliza tiketi zote, sio kweli. Sio kweli hata kidogo. Njooni uwanjani, mtaingia. Serikali imechukua hatua zote muhimu za kuhakikisha uwanja unapendeza. Nafasi zipo, msiingie unyonge, na wanapiga maneno mengi kwa sababu wanatuogopa. Kwa sababu wanatuogopa na wanatuhofia. Runo getigira Tanzania. Okay. Timu cierĩ cirathaka ũmũthĩ Kenya ikiambĩrĩria na Madagascar thaa 11 kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Huko nao Tanzania Taifa Stars mathake na Morocco thaa 4 cia ũtukũ kĩharo-inĩ kĩa Benjamin Mkapa, na Kenya ĩrogĩa no hotani. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Wesha jamure na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gĩa soda kuri *459*3# wihotanire airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũke BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kuhuthika. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra manja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana twandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Kambuni ya gũthondeka mũtu wa ngima na ngano na maguta ma Gold Star, Mama Millers Thika, nĩ ĩrathiĩ na mbere na kwandĩkithia arĩmi a sunflower gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩmi nĩ marorio mahande sunflower na nĩ mekũgũrĩrwo. Mama Millers nĩ magitĩrĩte mũrĩmi kumana na ũhagũku wa thogora na makaheana thogora wa thĩ makĩria na garanti ya ciringi 60 harĩ o kilo. Arĩa magethete sunflower nĩ marehe na nĩ mekũgũrĩrwo. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũra 0714-973-635 o rĩngĩ thimũ nĩ 0714-973-635. Tuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Kweli mmeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na mna hii, mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ.
geithika muthikiriria ni ngwiraga ati kuhanda kumoro haria muthuri ati ena healthy sperms kana mbegu ciake iria ciagirire agacuka ningi onake mutumia matumbi make ni mega no na nginya maundu mothe ni mathiete wega Ngai ni arathima mutumia na muthuri uyu ni mohanda na mutumia ni akinya nginya haria uguo mieri 9 no ni uramenya ati ni kuri atumia matakinyagia nda ciona mieri 9 woi matura na maithori aya ona nginya hihi taringi ni megutura na gwicokia no ningi rimwe ni uramenya ati no kugie mathina ma hi na hi na matume hitaringi mutumia arutwo nda yake kana uria tugaga terminating pregnancies thini kana medically na no twende twaranirie na Dr. Jane Ikonya ndamukoragwo ku Plainsview Hospital mwena wa Ruiru na nigetha atwerethere makiria. Dr. Ikonya thengio ni gutunyita ugeni. Ni wega muno wa boy karibuni sana ndacokia ngatho na riu nitukwaria uhoro wa termination of pregnancy. Termination of pregnancy ni haria urutaga nda ya mutumia atakinyitie mahinda make makuheo mwana na termination of pregnancy toria turaritie ihinda ringi turaigite he scan twikaga between 20 and 24 weeks scan iyo ri mwana agioneka ndakurite wega ri kana ena multiple deformities ucio ti mwana ungietereria mamu wa wakinyie 40 weeks ati amuciare koguo such a mother ni mudiscussaga nake akadiscuss na madagitari maria mangi mukona he bata wa gwikate wa guterminate the pregnancy koguo igaterminate hari angi makoragwo na health problems rigi mutumia ena blood pressure na iregiria kugwa ona heo dawa igakinya handu ikoneka you lose the mother so that is another indication ya gutuma uge mwana ucio kiate arutwo koguo hata gukora determinate up to even 28 weeks maundu tamacio uguo although kuri angitu ma complication ana diabetes mirimu ire ingikorwo ina mamu wao ire ingituma mamu wao no at the end of the day the mother is more important than the baby ko no muhaka you are looking more urarora mamu wao makiria tondu mamu wao no akirehe tungi na tungi na ringi na ciana ingi ararora koguo ona gutwika ni ugukirora wone maundu ni mari kungi utangietereria circumstances koguo condition cia mamu wao na condition cia mwana nicio itumaga to terminate pregnancy mutumia no oke yendere tore tuonaga rura ya mena wiyathi na kwire ni ndiraigua ndikwenda guthina mbere na ndeno na muthikiriria tunyite wega na tondu ni njigua nginya teru hingi kindu gigutu high blood pressure mukiuga ate iyo ni emergency ka mutumia arenda mwana uyu kana mwana mutumia oimiona ku wige wenda kwenda na ndai na thina iyo ni watho ucio ni watho ndagirirwo ni kuruta iyo ni hatia na no manyitwo okay we dagitari no mushukanire gwe borithi akorwo hau dige mushukanira no ni ngumuteithia na kumwariria tondu he mundu wenda uka kuruta kwika uguo kuruta ihu no amwariria ri meciria make magacenjia akona ni kwagirire tondu mahinda maingi kire gituma mundu ende kuruta ihu ringi arona ndari in a position ya besha kana ndui thuria amugutha ihu ora asokora kuri andu aragiria ukamariria no kamonithia importance ya kuheo mwana ucio tondu hata gukora gutire mwana ungi ukage atigo riko tigo ucio koguo ri agikorwo no uhote kurera mwana ucio ri geria uri ungihota urere mwana uyu wa pressure why is it that pressure is always an emergency hari horo wigi terminating pregnancies tondu nayo pressure ri it's ina risk nene henyina koguo ri ndurenda kurusi mamu wao ati nigetho maintain pregnancy koguo ri kaba kuruta nigetho save the life of the mother rimwe ni tukuraga mwana korada ya tumahatha to triplets mukarora mwana uri wina hinya gukira uri gikana mukarora ndeyo na mukarora hinete mugimemenyerera kugia twana tuingi at once no gukorwo kwina itumiro cio the terminating pregnancies twana tuingire tuge triplets kana twins ri atagikorwo wina thina ungi wa medical ri ndungikirutwo twana tu no ni ugukifatara riri mokia ogwa antenatal riri mutumia ucio nagirwo gukorwo akirorwo wega nigetha ahote gukinyia matuku okay na ngiremo ni gukinyia fiu akinyia matuku maria ciana icio nacio ingikate ingi survive tutarire mutumia wohete nda kahinda-ini gaka ni cautions kana ni maundu mariku kwenda azingatie hakika mutumia wohete nda ri ni turafatara akorwo akiria wega ndakario indo iria iriagwo uguo gukinyirira ukaria
a good normal diet nigetha mwana waku akuri uria kwagirire ni tukwaritio horo wa supplements nacio supplements uhuthire na twacoka twaiga atiriri ni wega wonage ndagitari waku kuringana na uria gutariria. Dr. Ikonya ni twakena muno na guku Plainsview Hospital riro murathimo. Amen. Asante sana. Sitako wabui wa muturike gutigire hau uguo kidogo ririkanagia ni atugima mwega wa mwiri ni kirathimo winaguo ugacokeria Ngai ngatho. Bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 41 areke rĩu twambe tũrore maũndũ marĩa makĩrĩ kuo we ũngĩkorwo wĩna mũrimũ wa TB nĩgetha njoke thiĩ kũrĩa kwa Equity Bank. Mũrutani, Mũrimũ wa TB nĩ mũrimũ ũkoretwo gĩthĩnia andũ aingĩ mũno. Mũrimũ wa TB nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ bacteria, na mũrimũ wa TB mũno makĩria wonekaga rĩrĩa we wakorwo wĩ handũ hena andũ aingĩ, handũ rĩera rĩhinganĩte, nĩ tuge ta rĩu wĩ matatũ-inĩ na nĩ wona kwĩna heho, mũhinga icio ciothe, hau hangĩkorwo hena mũrimũ wa TB nĩ agũtambĩria andũ arĩa angĩ. Mũrimũ ũyũ waingĩra thĩinĩ wa mahũri maku, rĩngĩ ũngĩkorwo wĩna hinya mũiganu no wambe ũkorwo ũgĩikara hau, no harĩa ũgatuĩka nĩ watonyera mwĩrĩ nĩ mũrimũ ũgwati mũno. Mũrimũ ũyũ ũtwaragwo nĩ thakame, ũkagucio nĩ glands iria ikoragwo ithirĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ kana ngaĩ, na wakinya thĩinĩ wa mwĩrĩ waku gũtirĩ kĩga orona kĩmwe ũtangĩhutia orotiga magego, ndwara na njuĩrĩ. Imagine wĩna TB ya mũgongo, TB ya hakiri, TB ya thakame, TB oro yothe, TB nĩ ũgwati. Ũndũ ũrĩa kũrĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe nĩ ũgũkorwo ũgĩthimwo, na wakorwo ũgĩthimwo wamenyeka wĩna TB nĩ ũkũheo ndawa, na wairũmĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire TB ina tiba, TB nĩ honagwo. Ihinda rĩa gũcoka thukuru nĩ ikinyu mũthikĩrĩria, na aciari nĩ mebangĩte, na to aciari kũrĩ andũ makoragwo manetwo ciana marore, kũrĩ na arutwo, kũrĩ na arutani, nĩ kũrĩ na supplier mendagia indo kũrĩ mathukuru, na no kũrĩ agent a Equity, na tũrehoka nĩ wĩbangĩte wega. We ũrutaga biacara na thukuru, ihinda rĩaku nĩ rĩo rĩrĩ mũthikĩrĩria, tigĩrĩra wĩna stoko njiganu, tondũ ihinda rĩrĩ maũndũ makoragwo mathiĩte igũrũ mũno. Nĩ wĩcirĩtie customers aku, nĩ wĩcirĩtie na mangĩkũrĩha na njĩra ya narua na haraka. Mũthikĩrĩria, wĩna 1 Equity till number, Equity nĩ makũrũmbũĩtie tu. Ona ciaku ciothe cia thukuru mũthikĩrĩria, no hote gũkorwo kĩheo nginya ciringi milioni 3 easy loan, nĩgetha hote gũkorwo gĩkinyanĩria order ciaku. Namba nĩ *247 *6# na no ũtũmĩre Equity app, na no ũtũmĩre Equity line, na nĩ ũkoragwo wĩ mũndũ ũrũmbũĩtio wega. Rĩu ningĩ ũngĩenda gũkorwo ũgĩfinancewo kũhĩtũkĩra wĩna LPO mũthikĩrĩria, nĩ ũgũfinancewo na ũgũre indo icio cia thukuru na ũteithĩke na njĩra njega. We nawe agent wa Equity mũthikĩrĩria, o ũrĩa andũ mareka ma deposit maingĩ, noguo commission yaku ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩambatĩra na njĩra njega, na ndũgakwame atĩ nĩ tondũ nĩ wagire float, nĩ wega wamũkĩre financing loan haraka, nĩ kũhihinya *247#. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mũthikĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Basa wa thukuru, nĩgetha ũhũthie wĩra waku wa gũtara mathabu, ũyũ nĩ arĩhire, mere mahũthĩre 1 Equity till, nĩ gũteithagĩrĩria kũhũthia maũndũ na ũkahota gũkorwo ũgĩtara mathabu maku na ihenya. Reconciliation, gũcokanĩrĩria mbeca ciaku, ũgakorwo ũhũthĩtio na ũhũthĩirio maũndũ na njĩra njega. Rĩu ningĩ tũrĩa nĩme nĩ tũkoragwo tũrĩ tũingĩ mũno mahinda maya mũthikĩrĩria, na no twende gũkwĩra wĩmenyerere. Ũngĩenda kũmenya Equity nĩ megũkũhũrĩra, makũhũragĩra na thimũ o ĩmwe tu 0763 000000, na ningĩ ndũkamũkĩre SMS fake na thimũ fake, we korwo ũkĩgitĩra mbeca ciaku mahinda marĩ mothe. Nĩgetha tũrĩkanie na ũhoro ũcio mũthikĩrĩria, reke twĩrwo cia TB, ũrĩa mũndũ egũkorwo ena fever ĩgathiĩ igũrũ, agakorora, agatĩa ũritũ na maũndũ mangĩ ta macio, nĩgetha tũke tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Na nĩma TB nĩ mũrimũ ũnyarirĩte a Kenya aingĩ, na gĩcunjĩ kĩa kĩndũ 78% kĩa andũ arĩa mathiaga thibitarĩ mũno nĩ monekaga na TB. Ũngĩigua harĩ wĩna gĩthũri kĩritũ, ũigue nĩ ũranyitwo nĩ homa mũno,
uigue ni uraigua mwiri waku ni urahiuha hindi ino niguo wagirirwo ni kwenda guthie guthimwo no menyekane kana wina TB. Riu kwina macini cia maugi maiguru ma kirathi kia iguru nimo metagwo AI ati ni uguthie uhurwo mbica no menyekane kana wina TB kana ona wina murimu ungi thiine waku. Ni wega hingo ciothe ukoragwo ukimenya ati TB ni ugwati na TB ni uragaga. No undu wa ma ni ati TB ina tiba. Very good. Na toguo tumuthikiriria ciringi o yothe urona ni ihinda ria kumihonokia. Back to school yukaga na maundu maingi, kugura uniform, mafuku, iratu na indo ingi ta icio. Ningi ni urariha indo nyingi muthikiriria na besha ukarihio besha gutuma besha na igathukia mathabu maku. Tamenya ciringi 10 haha, ciringi 20 haria ni icokaga igacokaniriria na igoka besha nyingi. Niki kingi gituma urihio gutuma bia, gutuma besha gutiagire ni kurihio ni tondu wina 1 Equity till number kwitukira *247# Equity mobile app kana Equitel gutuma bia ni free. Toguo turu ningi muthikiriria wina account ya Equity to Equity ni free. Dogotinio kidu o giothe. Huthira Equitel line, Equitel mobile app na *247# no honokie besha icio mundu atinagio cia gutuma bia. Utanareha school fees muthikiriria toria mundu atirire ni mukoragwo na account ya Equity. Noguo niguo kuri na ningi twakwira kahinda gaka niguo mikora yoyaga kanya ga gukonia ndo agamwanekire agaikia haha irege na problem ni wega uka confirm utanamba gutuma besha ni tondu mikora ni mingi muno. Ningi namba ni 0763000000 uhote gukorwo ugiikara kana uhote gukorwo ukiruta wira uria wagirira. Ndagika ici tigarite ndagika 12 ni tugukorwo tukiamba guthie moja kwa moja ginya kuria twitaga ni kwa we go. Ugienda gukorwo ugikuo ugituma ciana cia kwikuo itwarwo thukuru itwarwo haria ugienda ni kuria kwa we go. Kugererwo kamurigo gutwara andu kuria kiwanja-ini kia ndege na maundu mangi ta macio ni we go. Tuma we go kuri 20425 ningi no me download kura kwa Play Store kana kwa App Store uhote gukorwo wikarite wega. Toguo turu ningi muthikiriria nikigio wina kiona minoga ya gutinda ugithie shopping gukuania indo muthikiriria tamenya urareherwo indo nginya hau haku shopping ikareho nginya hau haku murango-ini na tamenya no ciringi 200 tu ni downloadete citizenduka.com na ni downloadete view sasa shagura Citizen Duka utekurihia orona dururu na maundu maku ni megukorwo maikarite wega uhuthie mwikire wa maundu yatiriri. No wende gushare Masai Mara Mombasa kuria Samburu kuria Magadi no wende guthi Nakuru County ni wiguite ciegie view travel magikurubuya na njira njega tuma kiugo kana tuma umere ndreda guthie kuna namba ni 0703 254 254. Muthikiriria uguo niguo tungienda wikare getobe tuikire tugicokereria maundu makorwo mari mega tukirikiriria mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana. Na riu ni thaa igiri yatigaria ndagika 12 umuthi no turathi na mbere na kuririkania ati mubira gatagati-ini ga timu ya Madagascar kuria andu mamitaga Maragas ni hindi ugukorwo ugithi na mbere kuma thaa 11. Koguo weterere ni gukorwo na jamu muno barabara-ini ya Thika Road tondu no kinya ingikorwo ikihingwo ni uria twagite nithamu. Tari wira ni kuri na mubira urathakagwo gatagati-ini ka Musingu kuria mwena wa Kakamega mathako ma East Africa. Ni mathako ma East Africa. Timu igiri cia Kenya Musingu na St Joseph's Kitale igacamania. Ndagika ya 70 kindu mashabiki maraiyura kiharo na ni kuratuika na utuika ndimenyete wega. Timu ya Musingu ni irabanirwo miaka 4. Riu ku ni mwena wa Western na ni kundu andu maragia ruthiomi rumwe na gugakorwo na thina. Koguo riu na wona indiscipline ino iguku na njira ciothe ri ngwihoka igiukite uguo. Nona gukiriora uguo ni wega ngwire ni ndagika 11 ciatigara ciehande thaa 2 thutha wa mohoro ma thaa 2 namo mathie nginya thaa 2 na ndagika 10. Koguo watigaria ndagika ta 20 roughly no kinya tungitira mundu umwe na ha ndirakwira no muhaka tungitira mundu umwe ciringi 100,000.
na hau niho hagukinya muthia wa mithece iri koguo riu niguo wina mithece iri ungihota na ciringi nuthu milioni na 100,000 oya thimu yaku ni kware mbeca ira harai na thina wa network koguo ni turakorirwo tugutaririo ria kuri no umuthi hatire tathie hario huragira ohana tari mundu urahurira turagwo guo tondu andu ni maratwira method ino ni nditu ohana tari mundu urahurira handu ha kuhura 07k do ohinye star 272 star 1 hash hau nita kuhenga kumae star 272 star 1 hash hinya urio huraga tari mundu urahurira hau niho kanyamo kau wona gaguka wikire pini irio gwikira ni yaku ya M-Pesa kuga riu ni wetikira thutha wa kindu ndagika 20 nie na Jeff Kuria bururi wothe wa Kenya ukiguaga twambe tugwitire ciringi 100,000 cia mbere ogithagathaga hihi tugwitire nuthu milioni uririkane kugeria ti kuga ni ukuhotana no gutiri undu ninge kuriuka uhotane utageretie na hari undu tungienda ukwira ndukagerie maita makiria ya rimwe rita rimwe ni riganu nigetha ithuothe tukona mieke iganaine ndukagerie maita makiria ya rimwe reke ithuothe tugerie rita rimwe mundu ukuhota nigetha rucio thaingi oke no korwo na mweke ungi wa kugeria Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ndeu ujiraga ndoka na inegene. Asa umuthi ndoka na inegene. Ndi na inegene. Kwena inegene? Nyuma kuria Blue Spring. Kuria kwa muthe huja. Kwa huja. Ndona mudrume arakujura tissue agithi kioro. Hakuhe igatuika nuthu yuma ngima. Ni wira munene uria uma mbere yake. Acha Wadaro. Ni kiono. Ndo agime kiono. Ni witangi. Tondu kire ya tuhu. Ni ya tuhu. Nona. Ni acokie mbeca iria ri hairio. Tissue ratarwa nuthu. Na aria aragithio na kurutira wira ucio na tissue uri kanyamu kaigana ritho. Wadaro kayo gucokaga kui. Ni gukuria. Kayo andu magire kiono. Mukawa wene wahuthira tissue na njira yo niki. Wathukia niki. Nui mune arutaga thina gwake agatwarira mundu tari na thina. Gatwika thina. Tondu ndeciria ucio ni thina wa mutwe. Ni thina wa mutwe. Riu tondu ndaigua hari ogereire ri. Andu acio mekaga uguo ri. Ona mahinguraga tapi ya mai ya gwithamba. Na agatige geita. Agatige geita. Aya. Agatige geita. Ni wandu ari okoraga nginya na guku barari. Maiga kihiga gia gucenjia ngari kuguru ri. Yagira makura ri. Matieheragia kihiga. Ndire wone andu acio ne ingi. Matema mutaro wa gukiria bara mai matonye mwena wako kana thitima ri. Matithikaga mutaro ucio undu ngari iguthie na mbere uria harari. Matigaga mutaro. Ndonire mundu ekira bump bara ya rami bump ya tiri. Ya tiri. Andu acio ne ingi Paulu. Ona mecii no kuri ekiraga bump ri ndari nginya ngari we. Gitigo kionoha acio me ngari. Ni kumonoha ni mekumenya ni ithui. Magiire ngari magitwitira. Ne tukwirihiria twikire bump ngari cia iguthage bump. Ngari ndicirigia ngari anganira ya berete. Ngari ne means from point A to B. Na nwe wiriga kunjira atiriri haha mwanake maruga kwa muthuri wa itura maruta ngari maguru. Mathie gukinyoro kwao ri mukakirumwo akienda kuheo mwana mathie kwa muthuri uria guthaguthirwa mahingura ri magikora ngari ndire maguru makiuga mucokie yakwa mei agagitwarwo rucio twagurira ngari maguru matengerire makiruta maguru na kuu mahuti-ini magioka magikira ngari mukatwarwo thibitari. Andu acio akionuhu Paulu me all over. Ona hari angi matanukaga Big G agatiga mandikiriria giti. Wajira uguo ndironio woete nyota agakurura ngari ya muthuri. Oh yes. Niguo. No ndaramenya atiriri. Haria mukawa iguru ri. Ni aronwo ri areka haria. Ni aronwo. Mundu wa kionuhu ndegunaga. Narikia kunuhana acokaga akeyunuha. Ni ndeto icio ndikuongerera cumbi. Na ikinya hau. Ona igata. Uthie thayo i. Na wakinya ungeithaniria. Ni ne ngirire. Thank you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro.
nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie wega ndagĩka ithathatũ. Reke nyambe ngũtware kũrĩa kwa Equity Bank nĩgetha ngũririkanie atĩ wĩikare wĩmenyereire. Ihinda rĩrĩ nĩguo tũrĩa nĩme makoragwo meharĩrĩirie gũtũma ndũmĩrĩri, kũhũra thimũ. Tigĩrĩra atĩ ũgĩtũma mbeca nĩ wahũthĩra akaunti ĩrĩa yagĩrĩire, ũkĩrĩhĩra shopping kana gũtũmĩra kandi, nĩ waikara hingo ciothe wĩ maitho. Gitĩra mbia ciaku ciothe nĩ tondũ o ciringi kana o kĩng'otore nĩ gĩa bata mũno. Ndũgakonwo mbeca kũhĩtũkĩra thimũ cia mĩkora na SMS. Ririkana Equity ĩhũragĩra mũndũ kũhĩtũkĩra 0763 000000 na SMS ciothe ciũkaga na message yandĩkĩtwo Equity Bank. Usikubali kuchezwa, kaa chonjo. Reke nyambe ngũtwara rĩu ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa budget ĩrĩ tight, mweri wĩ kona, mwana nĩ arabatara indo cia gũcoka thukuru, kwĩna mabuku, uniform na indo ingĩ ta icio arabatara, na igũrũ rĩa ũguo ũrĩhe school fees nĩ ũgũbatara mbeca cia hi na hi. No ũbatare ngiri, ngiri igĩrĩ, ngiri ithano, ngiri ikũmi, milioni 3. Tamenya kuona mbeca ici wĩna Equity Bank nĩ *247*6#, na ningĩ no ũtũmĩre Equity mobile app, na ningĩ no ũtũmĩre Equity line, na ningĩ wamũkĩra roni hau. Gũtirĩ rũgano rwa gũtinda ũgĩthiĩ kũrĩa bengi kũiyũria maratathi gwetha garanta wĩmũhũthĩrie maũndũ. Nĩ tondũ wa kĩ? Ũkĩenda gwĩka shopping yaku, ũkĩenda kũrĩha school fees yaku, ĩtĩkĩra Boostika na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka. Hinya *247#. Ningĩ no ũthiĩ kũrĩa kwa Equity mobile app, ningĩ no ũthiĩ kũrĩa kwa Equity line, na ningĩ Equity nĩ ĩrakorwo ĩgwaka nĩgetha hote gũkorwo ũgĩcokereria wega. Mwana waku ndakage snacks kana kũgũra tũramu na indo tũngĩ ta tũu, kũruta mbeca na gũthiĩ na mbere na mathomo make. Wĩna kandi ya Equity prepaid card nĩ ekũhota gũkorwo agĩthoma. Tujenge back to school moments na Equity. Noguo nĩguo tũngĩenda wĩikare. Back to school nĩ gũgĩkinya Monday Tuesday, ũhote gũkorwo wĩikaire wega. Rĩu nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ro ndagĩka ithano peke yake nĩgetha tũhote gũkorwo, ndagĩka ithatũ itigarĩte nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa mũthĩ. Na ndereti itũ ya mũthenya wa mũthĩ tũkĩmĩambĩrĩria hihinya *272*1#. Kwĩna ciringi 100,000 ithaa-inĩ rĩrĩ rĩroka rĩa thaa igĩrĩ. Reke tũgeithie andũ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Sam. Yes, Jeff. Karibu. Thank you very much. Nyambe ngeithie mũthikĩria wa Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Samuel Ibugu wa Ng'ang'a. No gũkũ Nairobi manjĩtaga Sam, ũngĩta gĩcerengo nĩ ngwĩtĩka. Right. Ndoka. Nĩgetha tũgĩterete 1 2 3 megiĩ politics na mbeũ njĩthĩ. Very good. Kuma hau twĩna mwana wa ithe witũ wĩ haha, wĩgeithania. Thank you mũno Jeff. Hamarĩtwa njĩtagwo Njeri wa Kahiga kuma kaunti ya Nyandarua County, constituency ĩtagwo Ndaragwa, handũ hetagwo Mairũ-inya Kĩandege. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũracokia ngatho twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ Royal Media kuonaga kanya ga gũtũthikĩrĩria kaũndũ karĩa thirikari ya Kenya ĩremetwo na tũgakiuga mũrathimo. Yes, very good. Karibu sana. Tũrĩ na mũndũ ũngĩ haha, geithia mũthikĩrĩria na mũmenyithie marĩtwa maku. Thank you mũno Jeff. Ambere nĩ kũgeithia mũthikĩrĩria wothe handũ harĩa hothe arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya, na mũno makĩria aikari a kũrĩa gwitũ kaunti ya Murang'a, constituency gwĩtwo Maragwa, gĩcagi gĩtagwo Gĩaitaga. Matũthikĩrĩirie kona ciothe cia kũrĩa mwena wa Karinga, kĩmere makuhĩrĩrie na matikehere mĩtambo-inĩ. Very good. Karibuni sana. Na kuwa barabara gũikaire atĩa? Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Harambee Stars, koguo kũrĩa kĩharo gĩa Kasarani yehanda thaa 11. Harĩa Roysambu already nĩ mekĩrĩte roadblock na harĩa ũguo Muthaiga, koguo expect massive traffic along Thika Road. Na tũgakiuga atĩ angĩkorwo ndũrĩ na tiketi ndũgakuhĩrĩrie kĩharo gĩa Kasarani, tondũ wathiĩ hau nĩ ũgũcemania na andũ metagwo RDU. Very good. Magwetereire. Asante. Thank you. Tũgũkorwo twĩna Ngũnjiri kuma kũrĩa Murang'a, nĩ tũgũkorwo na Njeri, tũgũkorwo na Uncle Sam, na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcira ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na ũteti arĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ mathako Inoro FM, tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na kĩgomano kĩa ũtongoria wa mbunge ya bũrũri kĩraingĩra nduko ya kerĩ na ya mũthia ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Mombatha. Atongoria a kamĩtĩ ciothe cia gĩikaro na nini ao hamwe na Speaker Moses Wetangula ũmũthĩ makĩgomana na acirithania kũmũrĩka ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge icio igĩrĩ cia thirikari, na torĩa Francis Madi aratarĩria, ambunge no mathiĩte na mbere kwĩyeherania na mahĩtia ma ungumania marĩa marorotirwo nĩ mũgathe William Ruto. Spika wa bunge ya bũrũri nĩwe Moses Wetangula akĩambĩrĩria na kuga mĩario ya mũtongoria wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ mahaki bunge-inĩ ndĩrĩ na ũma o wothe. Doubt has been placed on our integrity as a house. We are all aware of the recent public discussions and allegations about solicitation and receipt of monetary inducements to consider and pass legislation. In my view, these remain allegations. So if somebody is corrupt, it is an individual issue. They need to investigate members individually and tell us how they are corrupt. What were they corrupt on? And who gave them that bribery? This is no surprise that members from the legislature have faced criticism. And it is normal, and it should be as it is. Because if we are not criticized and we represent the views from our constituents, what then are we working for? Wetangula athiĩte na mbere kuga nĩ nginyagia bunge cierĩ ikorwo na ũigĩrĩrĩki. Honorable members, the question of integrity is therefore not a choice of what is convenient, but a choice of what is right. As leaders, we must lead from the front by upholding integrity in our different roles, and in this regard in executing your roles as chairpersons of committees. Oho igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra gĩa CDF, ambunge aya nĩ manyitĩte mĩario ya spika mbaru makiuga kĩwatho gĩtibatie gũthiĩ kũrĩ magavana. It is not part of the shareable revenue for the counties. Secondly, even if the money were to be taken, which would be unconstitutional to governors, governors have no mandate to do education beyond early childhood, which is a nursery school. Governors and their COG have absolutely no issue and no interest in CDF. It is not their money. Muthenya wa ũmũthĩ ambunge aya matanyĩtwo gũtũngana na mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Martha Koome nĩguo kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũruti wĩra gatagatĩ ka honge ici cierĩ cia thirikari. Mamwe ma marĩa maratanywo kwarĩrĩrio gĩikaro-inĩ gĩkĩ arĩ ũhoro wa kũhĩtũkia mawatho kũrĩa rũhonge rwa acirithania rũkoretwo rũgĩteanĩria mawatho mamwe. I saw a case like the cyber crime and computer misuse. We passed it last parliament. The judiciary declared it's part of it unconstitutional. Then people started bullying the judiciary in the cyber space. They started crying again, saying that, oh, we are being bullied in the cyber. But you are the ones who say these things are unconstitutional. So you must carry the burden again of being abused and being maligned in the social media space. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na kuo kũrĩa mwena wa Nyandarua ngero cia ũici wa mahiũ na ithiĩte na mbere kwagithia thayũ. Aikari itũra rĩa Gorika kũrĩa gĩcigo-inĩ bunge gĩa Karauna itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia, aikari rĩu nĩ mambĩrĩirie gũtheria ithaka mĩkĩra-inĩ ya barabara na ningĩ gwakia matawa ma ũgitĩri. Maroiga wĩkinaĩ ũcio ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ ikundi cia nyanake, rĩu makĩũria icietherwo mawĩra nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũra. Nĩ Simon Igure ũrĩ na ũhoro ũyũ. Aikari a itũra rĩa kĩo mwena wa Gorika Olkalao manyitanĩte na kũgayana wĩra wa gũtheria gĩthaka o hamwe na ngiri iria cirĩ gũkuhĩ na mĩciĩ yao thutha wa ekinaĩ gũkorwo makĩhithũkĩra mĩciĩ yao na kũiya mahiũ. Muthenya wa ũmũthĩ nĩguo tuona kwĩna ũtiganu mũnene mũno, tũtirĩ tuona tũgĩthererio bara na nĩ tũthuranaga, no muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcokanĩrĩirio na twoka twatheria mabarabara maitũ. Bara cianyitanire gũkũ, ng'ombe citũ tũtiraraga toro, iraraga igĩthĩnjwo. Gũkũ nĩ gũthĩnjĩtwo makĩria rĩu ma ng'ombe 20. Maugĩte gũtirĩ ũtukũ gũtakoretwo gũkĩiywo mahiũ, na ona mahũra riboti kũrĩ maabitha a borithi gũtirĩ ikinya rĩkoretwo rĩgĩkinyũkio. Rĩu njamba njĩthĩ he maregire wĩra matũire mahĩtanaga na indo ciene, makahĩtanaga na ng'ombe ciene, mũtigakoma toro, mũigua hwĩna hau nja mũkahahũka, andũ gũkũ mararaga mahahũkĩte nĩ nginya mbũri. Oho nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra tabarĩra ya Kazi Mtaani nĩ yacokereria nginyagia icagi-inĩ, kuona wĩra ta ũcio wa gũtheria
matura no urutwo ni mbeu njithi na mone mbeca. Uhoro wa kazi mtaani ni uhoro utumaga mbeu njithi yeherwo ni meciria ma gwika wikinai na igakorwo mena undu megwika mangionera ciringi ni tondu mabataranitio ni mbia, ni mabataranitio ni maundu mao ma kimuturire. Tikire governor hamwe na timu yaku MCA mbeca icio ikinyire andu guku macinani turaini na niyo twita hihi kazi mtaani ni guku ni icagi-ini thiini na nitwete muingi wa guku ni ukuhota guteithika. Mihango ya muingi kwikirira matawa ma sora barabara-ini ni irikitie kwanjiriria mwena ucio, o barabara igitanywo gwikirwo matawa matanyihiire matatu. Na riu gugu wona kwathera na matawa macio rona matawa macio turekirirwo ni muheshimiwa wa Iganjo haha matawa macio megututeithia muno ni turihotaga kuona haraihu ona muici uroka ri ni aritigagira kuona to ni kundu gutheru ndui kundu kwina giko andu ni mahotaga kwihitha. Thirikari no twamirira gutire hingo ona rimwe ituteithagia. Turakioya initiative iyo nigetha tuthieke barabara cia guku citu ciothe nigetha ihote gutuika ati ni irathieka tondu ni twagite na ningi na program ingi ya gwikira matawa na twekira matawa macio ma security ni maragiana kiru kinene muno. Uguo turona twamekira guku barabara-ini ciothe no tuthiekire barabara icio nigetha kiru kiu githire. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Mohoro maya hamwe na mangi maingi riu na njire guitherana wega ni tugukurehera wona ciarikia kwihanda thaa 3 rucini. Twathie riu kuria biacara-ini na ndonyo-ini tugitongorio ni Sam Njuguna na Werũ wa Mwangi. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Gicunji kia 62 kia a Kenya mari kigeri-ini gia kuremererwo ni kuriha ngombo imwe gatagati-ini ka iria mari nacio thiini wa ikereka ria muthia ria mwaka riria riukite. U ni kuringana na uthuthuria kuma ruhonge-ini rwa kigina guku bururi-ini rwa TransUnion. Maya mothe magikuruhanio na kwambatira gwa thogora wa uturo na uria riu urugameire gicunji kia 4.1 mweri-ini wa kanana ukiringithanio na haria urarugameire gicunji gia 3.8 mweri muthiru. Riboti iyo ya ruhonge rwa uthurimi wa kigina rwa TransUnion ikionania gicunji kia 55 kia a Kenya ni matanyitwo kunyihia mahuthiro mao. A Kenya gicunji kia 34 magitanywo kuhuthira muthitho wao mieri-ini 3 yukite kuria na kio gicunji kia 30 kia a Kenya gitanyitwo gukomba mbeca kuma kuri arata orona kana andu a family ciao. Riboti ya ruhonge ruru no yonanitie ihinda-ini ria mieri 3 mithiru gicunji kia 31 kia a Kenya ni maranyihirio mishara yao na kio gicunji kia 28 marorwo ni mieke ya mawira kuria na kio gicunji kia 26 kia a Kenya ni marandikithirie gukobobana gwa biacara ciao. Ngorono ya wonjoria. Nao onjoria sekta-ini ya nyanya guku Nairobi ni matetetie ukunderu wacio ndonyo-ini undu uria ucungiriirie thogora wacio kwambiriria kwambatira. Matariirie mareko wa mbura nene iria yurite icigo-ini ngurani guku bururi-ini niyo icungiriirie guthuka kwa mabarabara na uguo kuhotomia miumiririe ya magetha macio. Greens tunauza tatumbao, kuna cabbage tunauza like almost 150 to 100. Ni ngumu sana kwa sababu sasa kuna mvua. Unaona hata nyanya inaharibika, waru inanyesewa inaharibika. Nyanya ni 10,000. Hii hata ina faida. Onjoria aria maritie na metha ya ngorono ya onjoria makendekithia kugacirithio kwa mabarabara na niguo kuhitana na thina wa magetha macio gukinya ndonyo-ini. Hizi mabiashara small scale businesses ziko chini sana. Biashara imekuwa ngumu, barabara zimeharibika. Hivyo hata bidhaa zimekuwa bei kali. Barabara zitengenezwe ndio hata watu watokee kwa samba. Ndio hata tupate misigo ya kuuza na sisi tujitegemee. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukumathiire metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria gakwendithiria muthenya mwega na urorima gukumia. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Mathogora maido ndonyo-ini ukireherwo ni Inoro FM.
amukira ngithicio kwa muthikiriria na riu twambe tuhiuke thoko-ini tumurike uria mathogora ma indo ngurani mahana. Tukwanjiriria thoko-ini ya Makongeni Thika kuria mucere wa Pishori kilo 1 urendio ciringi 190, mucere wa Sindano kilo 1 urendio ciringi 180, Njahi kilo 1 cirendio ciringi 140, mboco muthemba wa Army Beans kilo 1 cirendio ciringi 190, mboco muthemba wa Irimũ kilo 1 cirendio ciringi 130, mboco muthemba wa Yellow Beans kilo 1 cirendio ciringi 160, Kamande kilo 1 ciringi 260, Mishiri kilo 1 cirendio ciringi 90, nacio Ndengũ kilo 1 cirendio ciringi 160. Tuhiuke nginyagia thoko-ini ya Eldoret kuria onjoria maratarĩria uria marendia minji kwa ihinda rĩrĩ. Nyanya soko pa Eldoret tunauza 100 na kitunguu hizi ni 120 kilo moja. Kila hiyo ni kila kitu kwa kilo. Nayo minji kwa kilo uza 80 na ni kupanda, hata imepanda bei saizi. Maana yake kunanyesha. Sasa gari zinashindwa kutokelezea shamba na tena ando na magari sasa, hata hiyo kuharvest na mvua hii shida bado. Tuhingire thoko-ini ya Kipleft Moro kuria mboco muthemba wa Yellow Beans kilo 1 cirendio ciringi 240, mboco muthemba wa Nyayo kilo 1 cirendio ciringi 200, mboco muthemba wa Irimũ kilo 1 cirendio ciringi 120, mboco ya Gĩturu kilo 1 cirendio ciringi 130, Ndengũ ya Naironi cirendio ciringi 220, Kamande kilo karendio ciringi 300, Njũgũ muthemba wa Mbaazi kilo cirendio ciringi 200, nacio mbembe cia Ndore cirendio ciringi 350 he kilo. Na uguo niguo mathogora ma indo citiganite maregariura thiini wa thoko citu. Nie njĩtagwo Wero wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Aratakwa ndimukenu muno ni kugia na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru kana atĩa. Nĩ ihinda iraya muno, taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ. Nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. We kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Nituhofanagĩrio nĩ maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ na makuhĩ. Amũkĩra insurance cover yaku ũmũthĩ. Wĩyandĩkithie na Moto Insurance online, wĩyeheranie na kwĩhũria maratathi. Kenerera First Med cover ĩrĩa nĩ cover ya kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ. Ũndũ mwega wĩgiĩ cover ĩno nĩ atĩ no ũmĩhũthĩre mathibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ harĩ motungata ma inpatient na outpatient. Kũrĩ ahũri biacara nini kana SMEs, amũkĩra First Afya Biashara ĩrĩa nĩ cover yandĩkwo 3 nginyagia 20 na hatirĩ ihinda rĩa gweterera ona kana co-payment. Ndũgetĩkĩre kũhobanĩrio nĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ. Cerera fastassurance.co.ke ũmũthĩ. Fast Assurance tũkoretwo tũgĩkũhe thayũ wa meciria kwa ihinda rĩa mĩaka 95. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 14. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩngwenda kwamba kũingĩria ndagĩka oro ĩmwe tu nigetha nyambe hiũke kũrĩa kũrĩ kana thiambe thiĩ moja kwa moja ngũbange harĩa ha Sifao Mobility ngũririkania atĩ ngari ĩrĩa mũrĩmi angĩhocia harĩo ĩtagwo Toyota Hilux. Umĩragia iria, umĩragia makorobia, ũrehaga indo fresh nĩ mbembe kana nĩ mĩciri, ũrabatara ngari ĩyo ĩgwĩtwo Toyota Hilux. Ũgũka nayo gũkũ Nyairobi na nĩ ũkuona ũtiganu wayo. Ukwenda ĩrĩkũ no wĩcagũrĩre ĩrĩa ũkwenda, we wĩrutagĩra wĩra na kĩo.
ukwenda single cab kana double cab 2.4 kana 2.8 manual kana automatic 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux ni ya kuruta mawira o mothe. Wewe na hardware, wewe ukoragwo ukiruta wira wa miako, wewe urimaga, Sifao Mobility ni maranyitanira na andu megwitwo mabegi na magakuhe ngobo na ukahota gukorwo ukiruta wira mwega. Muthikiriria tabohyuke kuo kuria gwa Sifao Mobility branches taru haria Mombasa road meho, Thika road mekuo, Eldoret ni demonaga, Githumo mekuo, Nyeri mekuo, na no mahure na beno 0800723222 ni undu wa horo makiria. Murimi muhuri wa biashara, mundu tengeranagia na iroto, gari tiege, gari etagwo Toyota Hilux, tumitaga Shujaa ni Hilux Unleash Your Shujaa. Ririkana ithondeketwo na ni gari ungihocia hareo, na toguo tu ni gucokagiria besha ciaku uria kuri. Bere app nigetha tuke tunyite ageni aitu ni mabere app na tukinyitaga ageni tukimanyitaga goko studio ni wega nyambe ngwire twina ciringi 500,000 half a million na une hindi Jeff areta muhotani no nyambe ngwire kwina Bere app. Bere yandikagwo BERRY, neno ni app iria gutuma wone ngombo na ni ngombo ira gukinyiria nginya ciringi 100,000 irio kuriha na mweri umwe. Bata no guthii thimu-ini yaku, uthii haria hari Google Play Store o download Bere app. Warikia ku download Bere app, hau niho gukorwo wina mweke wa gukorwo ati no wone ngombo ya ciringi 100,000 no niwe uhuthagira M-Pesa. Hareke ngwire ciringi 100,000 ukuriha na mweri umwe, no ngiriha na ihenya muno noguo gukorwo ugiteithika makiria tondu mena kiria gitagwo payless option. Na njira nguhi ingira thiini wa Bere app na wahota gukorwo niwe ukwihotanira. Hello, good morning. Morning. Tatisio. Jitagwo Jeff kuria kuma kwa Inoro. Ndirakuhura twina mwarimu mushwe. Witagwo Tatisio o? Kinyua Mugo. Tatisia Kinyua Mugo. Yes. We mwena uriku wa Kenya? Ndi mwena wa Kirogoya. Kirogoya? Wikaga atia kuu to ndaigua ng'ombe ikigamba? We murimi? Ndi murimi no ni ndutaira mukawa. Ukoragwo na kamukawa? Hau mukawa-ini magwitaga u? Manyitaga Kioi. Kioi? Riu Kioi-ri? Ni ukuingirite kware mbeca? Ni ri kuingirite kiroko. Ni uri waingira ringi kana ni uri wageria hindi ingi? Ndurangeragia ni. Ni turaga ogeretie? We niwe twanengera ciringi 100,000 mbeca baribari. Thank you muno. Thank you muno, ni ngwenda ndura kawira. Niguo. Ma. Na ugitinde wega. Ni kugeithio ni mwana. Hello. Tatisio? Mukawa waku ukoragwo haha Kirogoya? Ikoragwo haha Kirogoya mwana wa Kivingo. Kivingo? Ukithira gurathia Kagumo. Mukawa wita Saro Mukifu. Urauga ukoragwo Kagumo kana haha sa? Koragiro mwena wa Kirogoya. Wambatite ya rugongo thiete ya Kagumo hena gataoni ke hau getagwo kiria getagwo Kivingo. Kivingo. Ni honde na kahoteli hau. Ugetaga ate? Shalom. Ita Shalom. Asante sana. Kwanyu no ko na ndiraigua toraria ninge Kimiru. Azadi ukirejaga. Ni wega muno Tatisio. Na utugeithanirie ku Kirinyaga. Ni sasa, thank you muno. Asante sana. Thank you. Reke tucokere riu na dereti ya mbeu njithi twina o haha na gwambiriria o hau he mundu gwitwo Mbogua kana Sam. Turanie mbeu njithi na uteti ni mwanagenire muno mwaka wa 2024 na horo cironekana tariu ningi urathie uhoererekeire mbeu njithi muri okuo maundu-ini megie uteti ni muroria ciuria iria ciagirire gukorwo ikiurio ni kuri utongoria twinaguo. Jeff, mbeu njithi turi okuo tutitigite agenda itu na agenda itu ni imwe, accountability. Turenda gucokerio kiuria kimwe. Tutuire turutaga magoti. Magoti maya mathiako. Tutuire tuthurite atongoria. Mutongoria uria ndathura ri athie kuria bunge ri athia gwika atia?
wa mbere ni tukoretwo na reke njuge old generation andu aya akuru ri ni makoretwo wathani-inĩ ihinda iraihu muno reke njuge kuma hĩndĩ ya bũrũri wa mbirie ri tutuire tutongoretio ni andu akuru maikangitie tumiaka riu turoka mbeũ njĩthĩ yecokanĩrĩrie rauga atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu tucenjie governance ihinda rĩa mbeũ njĩthĩ kwĩgwatĩra itĩ cia ũtongoria nĩ rĩrĩ na gĩtũmi nĩ rĩrĩ arĩa twathurire rĩ matitutetagira ũrĩa gũbatie matiikaga ũrĩa gũbatie tondũ warora maũndũ marĩa mareka rĩ ti expectations citũ he marĩa tũra expect na ithuĩ tũtiendaga maũndũ maingĩ we wĩta MP rĩ thiĩ ũrute wĩra waku we wĩta senator rĩ thiĩ ũrute wĩra waku we wĩta governor rĩ thiĩ ũrute wĩra waku we wĩta president tondũ mũthũngũ ga the back stops at the president nĩ ũikĩte marĩa watwĩrĩire watũreheire manifesto ĩgĩtwĩra nĩ ngũmũhingĩria gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ ũhingĩtie maigana twenda atĩrĩrĩ tũtirenda kwĩrĩrwo tondu tariu tuona atiriri president deputy president kana o mutongoria wothe ni oka guku kana ni athie kundu tekehuthire kinangofu ni a launch fara thutha wa mwaka umwe ri kana thutha wa mĩeri igana ũna ri matinga makarugamio kana magacoka magacoka kuria maumite ukona atiriri ni oka ni a launch fara no gutiri kindu fara yo yeko ndinathondekwo no ni a launch riu twenda atiriri tucenjie narrative no ikoretwo haha taru ni for example no nyende project ikalaunchagwo yarika na yatuika ni raruta wira tondu ndungĩũka uge no wahingũra thibitari na kindu kinene wikite muno ni kuhaka rangi thibitari ti thingo thibitari ni ndawa marĩrĩ na services icio ciothe ni ũgũthie kundu for example ta Kinangofu uge ni wahingũra thibitari ni ndi mũrwaru ri ndigũtangĩkirwo kũ tondu gũtirĩ na indo iria ibatie gũkorwo thibitari iyo koguo ri mugambo witũ nduthiĩte thĩ kĩrĩa wĩkĩte rĩ nĩ ũkoretwo na distractions nyingĩ mũno ũkona atĩrĩ ta andũ makahana ta marariganĩrwo no mũndũ wothe wĩ to the cause tũtiriganĩirwo na especially hakwa tũtiriganĩirwo kĩrĩa tũroria na tũtigũtiga kũria tondũ gũgĩkinya 2027 no nginya tũcenjie wathani ũrĩa ũhana yes tareke ũtanehereria Samu rĩ Samu nĩ ndaigua point njega mũno at the back stops at the presidency at presidency mbeũ njĩthĩ nĩ mũramenya hau niho baranginyo niho mwĩ harĩu gĩtĩ-inĩ kĩu tondũ kĩu gĩtarĩ ho hatirĩ mũthako wa mbere president athuragwo ni everybody na president ni akoragwo na andũ ake bunge tondu taru thaici William Ruto the president Dr. William Ruto aingĩrire na kĩama kĩa UDA na ni amake sure ni ena bunge ake aria magwika atia makumu support yathi kuria koguo no nginya twambirire at the ground level tukimake sure atiriri president uri urarugama haria ri andu ake ni ariku tondu gutiri hindi gungituika ati mubunge uria ndiratwara kuria bunge handu athie ni serve ni ta Mukenya wa kawaida arathi go serve the presidency tondu abunge ingi aria thaici me bunge matira serve andu aria mamathurire mara serve the presidency no nginya to make sure hena difference ya president na bunge na nikio president ekado na bunge tumakorwo to make sure they are making independent decisions tondu gutingĩtuĩka ati metwo ni president merohetũkia ibiru ĩno makohetũkia mahingĩte maitho tondu matirenda rĩrĩ nĩ twĩraga Jeff gũka tukarĩria ũhoro wa public participation tweka public participation rĩ idea icio cia thikũria bunge rĩ gwatuĩkire ni null and void ati tondu anga nĩ twathũkia system anga kĩ koguo rĩ no nginya tukona independent thinkers mũndũ ũtarĩ associated na the presidency no nginya to differentiate between the two harĩa mbere wauga kĩarũgamaha the president ni wa mbere ndi mwana siasa no ni mundu uria gathura ri ni mundu uria ugukorwo agicenjia the old mentality ya siasa ya kuheana mbeca siasa ya handout ati president atioka guku no nginya atige kindu ndenda riri mundu wa mbere uteya katiba ufuata the 2010 constitution wa keri mundu we guteya igoti tondu gutingĩtuĩka atiriri president ni ora betray court orders na ndarafuata katiba no nginya tuthure mundu urifuata katiba to the end Jerry we urauga atia kana ndadecia mwarimu aroria atiriri mbeũ njĩthĩ ni mũrarugamia mwina a preferred candidate wanyu wa 27 nyambe njuge mbeũ njĩthĩ nyambe njuge in terms of kũrora gĩtĩ gĩa presidency
of course candidates matiri marakeyumirio the no kiama nä kä rä na presidential candidate ta rä u niä ndä member wa kiama kä a DCP na presidential candidate wa kiama kä a DCP nä Rigathi wa Gachagua na nä njå ciama iria ingä ciothe cia opposition nacio niwe presidential candidate to nginya urugame no ukorwo ri presidential candidate wa kiama giaku you know being at the ballot is different from you being a presidential candidate of your party na when a party leader niwe party leader yes and by the virtue of him being a deputy the party leader he's our presidential candidate so twakinya haria mwisho ri ciama ciothe ni cigakorwo na presidential candidate wao ta riu presidential candidate wa kiama kia PLP ni Martha Karua presidential candidate wa kiama kia Wiper of course ni Kalonzo o kiama ri in most cases ukoraga party leader niwe presidential candidate but eventually of course ni gwete opposition makiuga ni magakorwo na presidential candidate umwe no ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ arĩa twĩ thĩinĩ wa opposition ri turauga atiriri as long as mũndũ ũrĩa ũkarũgama ari presidential candidate ni mundu wina kioneki kia mbeũ njĩthĩ to ni ithuĩ majority atauga kioneki kia mbeũ njĩthĩ ri tutirauga arore maundu ma mbeũ njĩthĩ maundu ma mbeũ njĩthĩ no kaundu kamwe getagwo accountability na wa kerĩ ri tondu magoti maria mara affect mundu mukuru na marato affect ithuĩ so if you bring accountability and transparency wa serve andu othe na tondu youth neo majority ri ni magukorwo makiona wadanduku in the near future secondly presidential candidate ni data mbeũ njĩthĩ na muno wa kuma Nyandarua county ni ndirarora presidential candidate mundu ndiramenya atiriri otoguo sama uga atiriri mundu gufuata katiba tondu ke ngwire Jeff gutire kindu kiuru ta kune ucagure mundu ehitithie na gatiba acoke gatiba kau ndaenda gugathoma uria kagiriire arenda guthoma miena ĩrĩa iramukenia we cannot have a presidential candidate urathoma gatiba ta ngathĩti ati ahingũra headlines ni ciramukenia ni arathoma no akinyerera hari obituaries hari andu aria macoretwo andu aria kura kwenda guthoma kana ahingũra ha business auctioneers da kwenda guthoma we have a president urenda tuthome gatiba iria yugaga atiriri ni ahetwo watho na no aheo watho ni umwĩtĩkĩrĩtie ati budget no akorwo na confidential budget na ituteragwo ni mbeca cigana it's a confidential vote we don't know how much it spends what it does no ndakwenda guthoma haria haugete atiriri Njeri wa Kahiga na andu a Nyandarua ri ni metikĩrĩtio kwira bunge yao matikwenda finance bill ni metikĩrĩtio kwira bunge yao marenda gwakĩkĩrwo barabara marenda development marenda mathi haria thoko-inĩ ri makore drainage ni ciautaria na maundu maria mangĩ mothe ndarenda guthoma katiba haria haritwo atiriri Njeri ni etikĩrĩtio angĩigua he maundu maramugia ri aumire barabara auge one term yake kana umire barabara auge arenda ng'ania na ng'ania mehere ofici-inĩ ya mũingĩ so we need a presidential candidate as young people ũrĩthikagĩrĩria andu na atuthikĩrĩria ri ti atuthikĩrĩria nigetha ahũrwo mbica na ithuĩ agĩtuthikĩrĩria atuthikĩrĩrie na maundu maria athikĩrĩria ri tukamwona magĩkĩka because we have a president as of today uko afford gwĩta youth 11,000 State House akamahũrithia mbica magatinda kũu na rwĩmbo hwaĩ-inĩ ri makainũka na message cia 2,000 cia M-Pesa no nduthine mahurio nacio mbica na mono makiumira nacio State House makinya gate-inĩ ati thigari cia mera atiriri ni kurehwo gwaku muci ikurehwo gwakwa muci tena thirikari ndamenya aria ndiraikara Ngũnjiri thina mbere we mbeũ njĩthĩ we mwena ũrĩkũ kana we ũrauga atĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti na mbeũ njĩthĩ thank you Jeff no ngongerera thauti ũraigua kokĩaria wĩ kũndũ kũraihu to tarĩ na kotana kinyua breakfast mũthuri kana ũrarire marima no gũgĩthikangĩrĩria mawoni ma arata akwa haha no niĩ ngũkĩaria wa mbere tondũ ndĩkĩrĩ na experience ya gũgĩ-participate thĩinĩ wa gũthondeka thirikari na mbere ya 2022 activities nyingĩ nginya cia kwandĩka manifesto ya mbeũ njĩthĩ tumĩtaga National Youth Charter ĩrĩa thaa ici nĩwe ĩratũmĩka nĩ President William Ruto harĩ gwĩka decisions imwe cia iria tũrona cigĩkwo thĩinĩ wa thirikari and then gũkĩruta wĩra na a presidential candidate igĩtongoria youth campaign na experience ĩyo ndĩkĩonete harĩ ũrĩa mũparticipataga thĩinĩ wa gũbanga siasa cia kuoya thirikari wa mbere
nĩ gũcokia kĩũria gĩaku ngũiguĩte woria mbere. Niĩ kũringana na niĩ njoyaga diversity ya siasa cia mbeũ njĩthĩ na njĩra angle tofauti. Niĩ ndoraga gĩtagwo public policy kana thirikari nĩ ĩrahota kũrespond gũcokia ciũria cia mũingĩ wayo. That is to mean thirikari nĩ ĩra implement needs cia mũingĩ wayo. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene. Na thĩinĩ wa hau rĩ, mbeũ njĩthĩ ya bũrũri wa Kenya rĩ, thirikari ya Kenya thaa ici ĩracokia ciũria icio atĩa? Thĩinĩ wa manifesto ya youth ya 2022 he maũndũ twekĩrire hau, na mamwe ma macio nĩ programs teno ya Nyota program nĩ ĩbataire gũkorwo ĩgĩtuĩka implemented anytime from now. Atĩ o wadi wadi makĩria ya 1,000 na kĩndũ 800 mbeũ njĩthĩ amwe marĩho harĩ andũ 70 in each ward, arĩa marĩ thĩinĩ wa kitengo kĩa biacara mekũheo mbeca cia kwambĩrĩria biacara icio. Oho nĩ twandĩkĩte thĩinĩ wa manifesto ĩyo ya youth nĩ tũkwenda opportunities cia youth. Thirikari ĩno ĩracokia kĩũria kĩu na njĩra ĩrĩkũ? Program ya housing so far nĩ yandĩkĩte makĩria ya mbeũ njĩthĩ 400,000. Na hau to andũ a mũjengo tondũ he andũ ma misinterpretaga program ĩyo. Hena ma architects, hena engineers. In fact arĩa aingĩ nĩ marketers, arĩa marendia nyũmba icio. Hena plumbers, hena masonry, andũ a gũkĩruta wĩra ũcio wa moko, na akĩrĩ na andũ aingĩ thĩinĩ wa mawĩra macio. Thĩinĩ wa gũsupport hustle cia mbeũ njĩthĩ, and especially atumia anini a thoko. For the first time legacy ya President William Ruto is spread across the whole country. For the first time in history. Ati Kisumu construction cia thoko cigĩthiaga na mbere. Kũrĩa Ukambani nĩ irathiĩ na mbere. Embu thaa ici ũngĩthiĩ Embu, by the way, wone thoko ĩrĩa ĩrakwo kũu. It is happening for the first time in the history of this country. Mawĩra magathondekwo na njĩra ĩyo. Thĩinĩ wa mawĩra programu-inĩ ya Climate Works, makĩria ya youth 12,000 mongereirwo thĩinĩ wa programu ĩyo ya gũtheria Nairobi. Taboroke ngũtinie bwana Ngũnjiri, ngũria atĩrĩrĩ, we warora thirikari ĩno ũratetera rĩ, ũrauga thirikari nĩ ĩrorete mahitaji ma mbeũ njĩthĩ, nĩguo ũrauga? Na nĩkĩo ndĩragũtarĩria 100%. Ndĩragũtarĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ, so far programu iria cituĩkĩte implemented, iria cira respond to the needs of the young people directly, na hena cio cirakĩrespond indirectly. Deliberate mission ya gũthondeka mawĩra, programu ĩrĩa ĩgũbatarania nĩ program ĩrahengere youth direct jobs, na nĩcio ndĩrakũhe ũhoro wacio. Na nĩho ngũgũtaragĩria ũhoro wa Climate Works. Twĩ hamwe nginya ũrĩa ngwenda gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, tũrenda kũrania atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ thengia icio nĩ ũrĩũka tũtarĩrie kahora. Nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, we warora rĩ, twĩha ta mbeũ njĩthĩ na ũteti wa Kenya, andũ arĩa mekuo rĩ nĩ mararora maũndũ ma mbeũ njĩthĩ, angĩkorwo ambunge nĩ maranegena rĩ, makauga thirikari ndĩramatwara wega rĩ, nĩ ũrona hihi ta kũrĩ hĩndĩ gũgakinya thirikari incorporate mbeũ njĩthĩ ona makorwo makĩheo mĩeke? Reke ngwĩre, niĩ kũringana na ũrĩa nyonete rĩ, hihi nĩ ũĩ nĩ niĩ national youth leader wa kĩama kĩa UDA. Ndiramenyete. Na nĩ niĩ in charge wa political affairs thĩinĩ wa UDA, political affairs section. I'm in charge of that department thĩinĩ wa kĩama. Na that is to tell you my most immediate work o mũthenya nĩ engagements. Na ithuĩ ta UDA
so far nĩ tũkoretwo tũkĩ-engage na various organs cia thirikari na mbemwe yayo bunge kũrora nĩ registration irĩkũ tũbataire gũkorwo tũkĩkĩra na nĩ tũrarutithania wĩra nginya na other partners Westminster Foundation ngoretwo ngĩma-engage na twĩta UDA tũkoretwo tũkĩma-engage nĩguo marehe training ya nĩ atĩa mbeũ njĩthĩ mabataire gũkorwo participate thĩinĩ wa registration processes gũteithĩrĩria thĩinĩ wa gũthondeka policies na participate actively ta citizens. Number 2 again twĩna program cirambia cia ku-engage county assemblies MCAs tondũ tũranoticire kwĩna gap nene ya interchange ya policies ya national government na iria ciratuĩka implemented thĩinĩ wa county governments. So if as a government no tũkorwo na one agenda streamline thĩinĩ wa gũthondeka maũndũ ma mbeũ njĩthĩ, tũreciria maũndũ macio no makorwo na ũraithi kũhanĩka. Very good. Tukwamba gũikĩria hanini twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jerry, twĩna mũthuri ũgwĩtwo Sam na twĩna Ngũnjiri. Tũrorania ũhoro wĩgiĩ ũteti na mbeũ njĩthĩ, kũrĩ marauga thirikari ndĩramatwara wega na kũrĩ marauga thirikari ndĩramatwara wega. No reke nyambe hiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Sifao Mobility. Shujaa nĩ mũndũ ũrutaga wĩra na kĩo, nĩ mũrĩmi, nĩ mwene hardware, na to ũguo tũmũthikĩrĩria nĩ mũndũ ũkoragwo akĩruta wĩra wa mĩako na abataraga ngari ĩgwĩtwo Toyota Hilux. Shujaa nĩ mũndũ ũkĩraga tene akerutĩra wĩra wake na Toyota Hilux, na Toyota Hilux ĩthondeketwo nĩ Toyota, na wĩra wao mũnene mũthikĩrĩria nĩ gũgũtigĩrĩra nĩ yaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, na nĩ gũcokagĩria mbeca ciaku ũngĩmĩgũra. Ũkwenda ĩrĩkũ, single cab, double cab, 2.4 liters kana 2.8 liters, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, na nĩ meharĩrĩirie gũtigĩrĩra we nĩ waruta wĩra waku, na nĩ makoragwo marĩ ngwatanĩro na mabengi gũkũ Kenya gũkũhe 100% magakũrũgamĩrĩra we no ngari ũkũnengerwo ũthiĩ ũkarute wĩra. Ĩno nĩyo deal ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa market. Macerere branch-inĩ cia guothe bũrũri-inĩ na ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra mweke ũyũ wa kwĩgwatĩra ngari ĩno. Namba nĩ 0800723222 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, na tũrenda ũthiĩ ũgũre ngari ĩno ya kuma gwa Sifao Mobility. Mũrutani nĩ ũgũthiĩ kwa mbere hapo na ũgĩtũre cia rembesha nĩgetha tũcokererie na kĩũria kĩgiĩ kũrĩa tũgũthiĩ ta mbeũ njĩthĩ. Nĩguo na no tũragĩthiĩ oro wega na gũtuĩka ndona ndĩreciria thirikari ĩkaga maũndũ magarie no nĩ tũgũgĩũka hau. Nĩ wega tuge atĩ twatigaria ithaa rĩmwe na ndagĩka 18 hĩndĩ ĩyo nĩguo bũrũri ũkwamba kũrũgama. Toguo aigua mũthuri ũmwe wa kũrĩa Kĩrĩnyaga amũkĩra ciringi 100,000, rĩu ti ciringi 100,000 nĩ ciringi $500,000. Ũgĩkorwo nĩ ũrabatara $500,000 na nĩ magũtirĩ mũndũ ũtaramĩbatara, orona nĩ ndĩramĩbatara, oya thimũ yaku rĩu ũthiĩ harĩa thimũ-inĩ ũhana tarĩ kũhũra ũrahũra, hihinya *272*1#, *272*1#. Wona warĩkia gwĩka ũguo hana tarĩ kũhũra ũrahũra, wone kanyamũ goka hau wĩkĩre pini weterere. Ogo nĩwe ũgũkorwo na mũnyaka nĩ tũgũgwĩtĩra ciringi $500,000. Ogo mũthenya ti waku, igana rĩaku nĩ rĩkũra na ũhorere. *272*1#. Haha nĩho ndĩrenda gũgũtwara ningĩ kũrĩa kwa Berry App. Berry App nĩ marakwĩra atĩ ũngĩkorwo na thimũ ya gĩcicio, oya thimũ ĩyo, thiĩ harĩa harĩ Google Play Store, download Berry App. Rĩu nĩ ikinya ndĩragũtwara gwa ikinya. Berry yandĩkagwo BERRY. Nĩ wakinya hau, rĩu wona wakinya hau ũngorwo nĩ ũhũthagĩra M-Pesa, no wĩtie ngombo, na ũgwĩtia ngombo ya nginya ciringi 100,000 na Berry App magũkũrĩhia kana ngombo ĩyo kũrĩha na ihinda rĩa mweri ũmwe. Hau nĩ wakinyia ĩyo nĩyo ĩtagwo Berry App, na weka ũguo ngombo yahota gũkorwo ĩrĩ yaku. Twambe tũikĩrie oro hanini arĩ thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 20.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ingira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Reke njuke harĩ we Sam tondũ ndaigua rũgano rũrĩa mũndũ gwĩtwo Ngũnjiria heana ta rwĩrũgarie. Ngwamba gũkũhe example na taũni ĩtagwo Mwea. Mwea taũni ĩrĩa yarĩ nene tene yetagwo Kĩmbĩmbĩ tondũ ona thibitarĩ ya maũndũ macio ma ndinoho mĩrimũ ya bilharzia Kĩmbĩmbĩ. Harĩ gakoroba gakĩtwo nĩ mũhĩndĩ harĩa Mwea getagwo arĩ na gakoroba kanini na hetagwo Ngurubani. Rĩu andũ maugaga ngoroba-inĩ Ngurubani. Taũni ĩrĩa rĩu nene mũno thĩinĩ wa taũni iria irĩ kuo rĩ nĩ taũni ya Mwea, na ndigwĩciria atĩ taũni ĩrĩ mbeca nyingĩ gũkĩra taũni ya Mwea, tondũ andũ arĩa marĩ kuo matongoretio nĩ mũthũngũ na gũthiĩte ũguo nĩ mamenyire atĩrĩrĩ, twanjagia harĩa production-inĩ tũkarĩma mũcere, thoko ĩgoka ĩkerehe gekũria. Rĩu ndĩrona ningĩ thirikari ya UDA ĩrathiĩ gaka thoko ĩgaka kũrĩa nĩ tuge kangĩma ĩtakũmenya ona nĩkĩ gĩkenderio kuo kana harathiĩ atĩa kana ĩgakũra atĩa, ĩgaka nĩ twerwo Embu. Nĩ ũrona andũ ata mararora maũndũ maumĩte na thutha. Nyambe njoke he Ngũnjiri. Mĩario ĩrĩa araria nĩ in future, tondũ arauga thirikari nĩ ĩkwambĩrĩria gwĩka ona nona atĩ ĩna mĩbango ĩna nona nona. Kĩũria kwĩ bwana Ngũnjiri nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ya President William hĩndĩ ya President Kibaki aingĩrire rĩ, ahũthĩrire thikũ cigana ku implement free education. Ndaninire mĩeri 3. Thaa ici thirikari ĩno ĩmwaka ĩhakuĩ kuma tondũ ĩgĩtigĩtie mĩaka 2 na no marauga maũndũ marĩa mabangĩte gwĩka. Tũcoke tũke mwena wa affordable housing. Thĩna ũrĩa mũnene Kenya thaa ici Jeff ti housing. Kĩũria kĩa mbere nũ ũtarĩ na kwao gũtirĩ. Ũngĩrora thaa ici Kenya twĩna thĩna wa healthcare. Jeff, ni andũ igana maroka Kenyatta gũthiĩ kemo. Aingĩ mũno. Ni igana mathiaga gwĩkwo dialysis. Aingĩ biũ. No gũtirĩ hĩndĩ ũkũigua thirikari ĩkĩarĩrĩria ũrĩa ĩreka ũhoro wa healthcare. Focus yao yothe rĩ nĩ affordable housing. No ĩreta affordable housing nĩkĩ? No nĩ yakĩrĩ thĩinĩ wa manifesto yao nĩ maugĩte. No, is it a priority? No. Yarĩ manifesto-inĩ. No kĩũria nĩ rĩ, is it a priority? Ũngĩthiĩ kũrĩa Nyandarua rĩ, andũ a Nyandarua matirenda nyũmba tondũ mũndũ ena gathũnũ gake harĩa ainũkaga. Na hena ũrĩa ũkomborete. Thĩna ũrĩa mũnene mũno tũrenda rĩ nĩ roads na mũno mũno nĩ njereire ũhoro wa healthcare. Tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũrarĩ a Kenya mũno. Na kĩndũ kĩngĩ affordable housing ti affordable Jeff. Bwana Ngũnjiri ta rĩu njuge nĩ ndĩrenda ka one bedroom affordable housing rĩ, ngũbatara mbeca cigana? Nĩ anjokerie. Ũgũbatara mbia cigana? Niĩ ta rĩu ndĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, ndĩrenda kũingĩra affordable housing, ngũbatara mbeca cigana? Affordable housing nĩ ũkũdepend na nĩkũ location yaku. Ndĩ Nairobi tuge ndĩ Kĩbĩra. So hena there are two fronts. Hena social housing na hena wagĩta affordable housing. Ũgũbatara ĩkorwo thĩinĩ wa social housing, mbeca iria ũkũrĩha thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ũkũrĩha nĩguo ĩtuĩke yaku ĩtagwo rent to own. Mbeca iria ũgũkorwo ũkĩrĩha tene cirarĩ 10%. Thaa ici tũrarĩrĩria deposit ũkũrĩha ya 10%. Ũngĩrarĩhire 10%. What is the 10%? Thikĩrĩria akorwo nĩ kũndũ ta Mũkuru. Mũkuru kwa Njenga. Okorwo kũrĩha ciringi milioni cigana 2,900. Iyo nĩ deposit. Thikĩrĩria. Reke wĩke 5% ya mbeca icio. Nĩ cigana? Deposit Jeff wena calculator. Uga nĩ 5%. Yes. Divide 150 ya milioni 3. 150,000. 150.
150,000 mweri ndĩhaga cigana wĩke calculations icio icio nĩcio mbeca iria ũkũrĩha no mweri rĩ ũrĩhage up to something 7,500 then mĩaka ĩyo yathira rĩ mbeca icio ciathira rĩ ũkaũni nyũmba ĩyo no purpose nene my brother ya nyũmba icio ona mũno ti ũhoro wa kuprovide nyũmba purpose nene president akĩambĩrĩria program ĩyo yarĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kĩrĩ kĩu nĩgacoka toria kĩũria tuga andũ mathikanĩrie kĩũria kahora nĩ weka mwega mũno kuga atĩ gĩtũmi kĩnene gĩa gwaka nyũmba icio ti kũhe andũ nyũmba nĩ kũhe andũ mawĩra kaĩ thirikari ĩno ĩtangĩthondeka economy niĩ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ ndikũ depend na affordable housing nĩ waheana example ya Mũkuru kwa Njenga ũngĩka ithabu rĩa andũ arĩa maikaraga Mũkuru kwa Njenga na nyũmba iria ciakĩtwo mwakĩte unit cigana Mũkuru kwa Njenga so far president nĩ aheanĩte macabi ndenda gũkũhengere fact ndenda unit iria ciĩrĩndĩ unit 1,800 1,800 andũ arĩa maikaraga Mũkuru kwa Njenga nĩ igana slums kana Mũkuru tũrari ũhoro wa Mũkuru kwa Njenga kũ mũraka affordable housing icio mwakĩte 1,800 kwĩna population ya andũ igana hena andũ me thĩinĩ wa informal settlement target yayo nĩ gũsettle andũ 5,000 so mwĩless program no ũngĩrora atĩrĩrĩ affordable housing iria mũraka Mũkuru kwa Njenga rĩ no cigane population ya Mũkuru kwa Njenga arĩa me informal settlements this is a point Mũkuru kwa Njenga rĩ andũ arĩa maraikaraga thĩinĩ wa slums arĩa maikaraga nginya ũmũthĩ mekuo arĩa so far mararĩria arĩa matransitionĩte kuma slums magathiĩ thĩinĩ wa nyũmba ici benefit yacio kũrĩ community not just arĩa maraikara thĩinĩ wa nyũmba icio benefit yacio kũrĩ community nĩ rehete kĩndũ gĩtagwo economic growth thĩinĩ wa area ĩyo kwĩna andũ mahingũrĩte biacara kwĩna new economic activities which ones Sam na reke tumbe tuthome maria tuharĩrĩirio nĩgetha tumenye tũrĩũka gwĩka maũndũ mau ma affordable housing ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na ũtongoria maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance Mũtongoria wa thitango gwathana ũthuthuria mũkinyanĩru gũtabanio kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Nyĩrĩ ataramu kuga arĩmi a Kenya nĩ mekwambĩrĩria kũheo mbegũ cia waru cia GMO ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 na borithi mwena wa Kirinyaga nĩ marahĩtana na ekwĩrwo atatũ magĩkuruhanio na ngero ya ũnyitani mĩgwate macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 3 cia rũcinĩ macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ Cooperative Bank we are you Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ twacoka na Jerry nĩ kuoyaga kĩũria kĩu kana nĩ kwendaga gũcokia ndagĩka 2 tu nĩgetha tũtikore njĩra reke tũrore ũhoro wa affordable housing tondũ iria cio Karau rĩ ona andũ arĩa mathiaga mĩjengo ti andũ a Karau foreman ti wa Karau ũrĩa witaga makagoto kana mahigati wa Karau andũ acio makoragwo marĩ imported wamenyire atĩa it is data that you can go analyze na ũrĩa andũ anybody who is in government makwĩre atĩrĩrĩ any providence that is been there tije acio yagwo hau kĩroko ya Karau ĩkaroka mwaka ũcio andũ acio marehirwo maute wĩra ũcio wa affordable housing from wherever they came from na Jeff tondũ nĩtũthiaga na andũ anyu a Inoro FM macinani the next time that they come magĩkona mũndũ wĩkĩte affordable housing Nyandarua wa mwako wa kũu rĩ tũgacoka haha ũjenda kũhenia ndikwenda kwaria maũndũ ma affordable housing tondũ gũtirĩ mũyuthi wĩna milioni 4 ningĩ mũndũ wĩna milioni 2 Nyandarua rĩ nĩ iganĩtie agũre mũgũnda gwitũ kĩa ndege na ake nyũmba na atigie cia kwambia biacara o kũu gwitũ kĩa ndege njugi atĩrĩrĩ thirikari maũndũ maya mothe ratwĩrĩra rĩ nĩ maũndũ ma in future but for the last 3 years nĩ tũrengetwo magoti
na ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ maũndũ marĩa tũrerirwo rĩ nĩ makwĩrirwo no thirikari rĩ for the last 3 years nĩ ihũthĩrĩte their powers and privileges kuoyaga allowances kuoyaga mbeca cia kuona cia kwananga thĩinĩ wa empowerment programs tondũ anything that is not accountable budgeted for and structured nĩ kwananga mbeca cia mũingĩ njugi atĩrĩrĩ Jeff angĩkorwo nĩ maũndũ ma thirikari gũteithia mbeũ njĩthĩ so far they have only kĩndũ kĩrĩa mateithĩtie mbeũ njĩthĩ nakĩo rĩ nĩ gũtũihũria social media mĩcemanio-inĩ makiugithia youth in empowerment program magacoka kũinũka na kũhe andũ mboco na kũhe andũ 2,000 na kũmahũrithia mbica na nduthi wambe tũtirĩ tũrerwo atĩrĩrĩ Jeff Kuria kambuni ĩrĩa ĩreka tenderpreneurship ya nduthi ici rĩ nĩ ĩrarĩhire magoti no wĩna tender yo yako ya wa gũtwenderia nduthi ningĩ mbeca ici ambunge marona 500 million Jeff ti mbeca nini kũnja atĩ no mũcangane 500 million mwĩta mbunge rĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ kaĩ mũcara wanyu arĩ mbeca cigana ningĩ 500 million Jeff ũngĩmĩkĩra into accountability ya structures rĩ ĩngĩteithia mũyuthi to which extent negetha tuone return in investment ROI ndekena kuga atĩrĩrĩ Jeff Kuria twĩna thirikari tareciria ũhoro wa yuthi ĩreciria ũhoro wa mũyuthi rĩrenda kuonia andũ political mileage no in terms of kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa andũ metagwo yuthi hatirĩ ingĩhoya thirikari atĩrĩrĩ tondũ nĩ mũremetwo gũtuonia accountability yanyu for the last 3 years na mbeũ njĩthĩ rĩ mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte rĩ kaĩ mũtangĩgeria tu mũyuthi eyandĩke mũyuthi rĩ kazi mtaani nĩ mwaninire mũtikũmĩcokia you are preferring to do handouts maũndũ marĩa mena structures rĩ mũtikũmenda gũthondekera yuthi mawĩra rĩ mũtirenda kũmandĩka the worst that you are doing nĩ kuga atĩrĩrĩ Jeff mũndũ wĩna degree yake mũciĩ mũndũ wĩna certificate yake the least you can do for them nĩ kũ-enable business atĩ ndabatara kũhingũra biacara rũciũ Jeff Kuria rĩ the licenses I'm supposed to pay nĩ kĩndũ ingĩ afford nyumĩte university no tiga kũnjia nĩ ũranjhe empowerment na ti ũndũ ingĩ ũngeni sustain rũciũ na mũthenya ũcio wahe ngũnjiri harĩ kĩũria kĩrorio haha messages-inĩ maroria atĩrĩrĩ watwĩra atĩ mũndũ mwĩthĩ arabatara milioni cigana 2 ũyũ ũtarĩ wĩra rĩ ekũruta kũ ngiri 150 mũndũ warĩkĩte rĩu akorwo wĩkĩte maũndũ ma ũnjĩra degree yaku yake environmental science ndigũcia nĩ ũrona wĩra kuma rĩrĩa warĩkirie ndĩna mĩaka 7 ngĩetha wĩra na nĩ ũracokire thukuru rĩngĩ wĩka masters ndĩhi nĩ EIA ĩtagwo EIA ramĩmenya rĩu mũndũ akoria atĩrĩrĩ ngũnjiri kaĩ ũhoro wa kũrora tondũ tarĩ mũndũ tarĩ ngiri 150 ndui nĩ mbeca nyingĩ mũno ngiri 150 kũrĩ mũndũ ta mbeũ njĩthĩ na aheagwo ngiri 20 30 40 ekũruta kũ mbeca ici na nĩ kĩũria kĩmwe tu no cokanĩrĩrie na kĩũria kĩu kĩa mũndũ wandĩka haha ona angĩcokanĩrĩria na kĩu Jeff rĩ ndĩreka mathabu ngona nyũmba ĩno ĩngiuma milioni 3 rĩ akwamba arĩhe 150 itigare 2.85 icio angĩrĩha na ngiri 7 angĩrĩha na ngiri 7,500 rĩ ĩgũthi mĩeri 380 koguo ĩyo nĩ ta mĩaka 31 arĩhaga atakũdivotio na hanini nyũmba ĩyo nĩgetha ĩgatuĩka akaneo cabi ĩtuĩke yake. This is what I have told you. Gũgũtaragira cost ya depends on location. Yes. Other factors the social housing can affordable housing. As a matter of fact, nyumba icio cia Mukuru, both social and affordable housing, they between 2,000 to 5,500. Icio ni unit cia Mukuru bed sitter up to 1 bedroom. So ugika mathabu maku ri ni ukuona ni mbeca cigana mundu uko akiriha but point ya kuona hari gucokia kiuria kiu kia murata wakwa haria ni riri. Yes. Thĩinĩ wa structure ya gũthondeka mawĩra ma mbeũ njĩthĩ. Yes. Mũndũ ũrambĩrĩria kũruta wĩra thaa ici na ekĩte maũndũ ma environmental science. Maũndũ ma environment. Yes. Ndakwĩra thirikari nĩ ikinyũkĩtie makinya tofauti gũthondeka mĩeke ĩyo. Na ndakũgwetera imwe ya program ũkĩria kĩũria gĩake. Number 2, ndaigua ũhoro wa andũ arĩa marekwo empowerment na gweta nduthi. In fact, na gweta nduthi. In fact, ma chairpersons a group icio ciothe wonire State House. Yes.
nĩ gwekirwo handover ya nduthi icio ciothe and there is evidence to that. Okay. Nduthi icio ciothe nĩ cia commissionirwo ti andũ othe arĩa marĩ State House marĩ maheo nduthi. Okay. Kana macini cia car wash nĩ arĩa registered thĩinĩ wa group ici tondũ returns ciroka kũhĩtũkĩra group ici me thondekete chamas ici cia mtaani iria methondekete nacio. So no ukore rĩngĩ mũndũ athiĩte na expectations atĩ egũka kiuma hau ahengerwo macini ya car wash. However angĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa group icio ndwĩjiũngĩte na chama icio arĩa maheagwo nĩ atongoria a group icio nĩ ũndũ wa accountability. Wa mũico harĩ maũndũ megiĩ agriculture na nĩho mbeũ njĩthĩ ngwĩciria onaho mabataire gwĩciria mũno tondũ ithuĩ maita maingĩ tũrekora tũrenda mawĩra maretwo white collar jobs. Empowerment ici cirekwo rĩ naiguo Mr. Mushu agweta hau. Empowerment ici cirekwo rĩ ti ngiri icio igĩrĩ andũ maheagwo hwainĩ makĩinũka ũrĩuga wanyita ti mbeca iria maheagwo atĩ we shika hii weka mafuta yago mafuta ti mbeca icio acha he mbeca tarĩu icio cirutagwo ukona grupu ya atumia thoko nĩ mahengerwo mbeca nyingĩ rĩngĩ milioni cigana ona mbeca icio nĩ cikũmateithĩrĩria harĩ investment ciao. Rĩu icio njigua andũ makiuga atĩ ũrathiĩ ũkaheo ngiri ti kũgayana magayanaga. In fact spirit ya enterprise ti kũgayana mbeca ũrĩe. Spirit ya enterprise nĩguo pool resources hamwe nĩguo mwĩke kaũndũ kamwe kanene. Mũgũre asset kana mu invest thĩinĩ wa shares kana mũthiĩ thĩinĩ wa thoko ĩngĩ nĩguo mũkona returns nene na mũhote kuonjorithia mbeca icio. Warenda kuga atĩa? Ndenda kuga atĩrĩrĩ Jeff, it is very unfortunate mbeũ njĩthĩ gũtwĩraga ũhoro wa milioni cia mbeca ciraheanwo ũtarĩ accountability na structures atĩ mbeca icio tũtingĩmenya kana nĩ cia ungumania because there is no money that you can give without. Let me finish my point. Jeff, sweno yaku nĩ ũgũtubatara ũgatwĩta mũthenya ũmwe na mũthuri ũyũ na nĩ ndakũria na gĩtĩo because ndingĩtĩkĩra mbeũ njĩthĩ atetagĩre ungumania tondũ rĩo ũranjĩra Kidiki na arĩa angĩ mena 100 million cia kũheanaga stange budget ona citirĩ thirikari-inĩ rĩ na mũcara wake ndũkinyĩte mbeca icio mweri ũcio na mĩaka ĩrĩa yothe athũkũmĩte tũtingĩmenya accountability yake nĩ akinyĩtie 100 million savings rate. You are supporting corruption. Ndĩkĩria na kuga atĩrĩrĩ anything that government gives you hatarĩ na structure budget accountability na return in investment we umwe wa andũ arĩa marateithia ungumania. Experience ĩrĩa nyonete na andũ arĩa wakosoaji wa serikali rĩu discussion ĩga shift kuma empowerment irekwo to mbeca cirarĩo. See, I think now the conversation aroria atĩrĩrĩ nĩ kĩũria kĩega aroria atĩrĩrĩ mbeca ici irakorwo ikĩheanwo rĩ for example tarĩu kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ nĩ kwarĩ na empowerment na nĩ kwaheirwo andũ nduthi aroria mbeca icio rĩ ciarĩ budget-inĩ kana ciaumire kũ? Nĩ harĩ tuonire bandi ya gĩthoma kĩndũ gĩgwĩtwo budget nĩ augire kwĩna mbeca cia empowerment kana aroria na nĩ kĩũria kĩega genuine aroria thĩinĩ wa manifesto ya Kenya Kwanza hena na we ubange mũthenya ũmwe no tũke to compare notes mwatũikĩirie kura twamwĩra why are you questioning this? Thĩinĩ wa manifesto ya Kenya Kwanza hena one point etagwo financial inclusion. Na thĩinĩ wa financial inclusion ĩyo rĩ nĩtũgoka haha to discuss yabataire weheri ona tigana hustler fund to hustler fund andũ nĩ makĩrĩire amwe makĩrega. Which fund is it? What is the name of the fund? Kĩarĩkie Njeri wacha mbarize kĩarĩkie rĩu ndĩrenda tũke haha tũcire tũrania atĩrĩrĩ financial inclusion ĩno rĩ SACCOs ici andũ atumia marerwo manyitane manengerwo milioni ĩmwe kana igĩrĩ yuthi makanyitana empowerment project ici rĩ so far cikinyĩte ha nĩ mbeca cigana citumĩkĩte. You know, I'll come with those Jeff, facts. My question all is, of them. Which fund is this they are using? Where is it in the budget?
What is its name in the budget? Aya, horera yogo. Jeff next week Friday gatwira. Horera. Mwalimu tabo twire horo wa mbeca tuketubaugia horo nitwarikia. Riu ni thaa ithatũ ndirona na ndeto no irehe kĩnji mũtĩ no niĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ harĩ bũrũri ũngĩ hihi wana ũngĩoya ta example ũkũrĩte na ũgakinya harĩa ũkinyĩte nĩ ũndũ wa empowerment cia mĩthemba ĩyo. Anyway, ndĩona thaa ithatũ nĩyo yehanda kuonania rĩu twatigaria ndagĩka 55 gũkwa Inooro FM tũgwĩtĩre ciringi nuthu milioni ĩno no kinywa mĩthithinĩre na thithino yaku nĩ ya ciringi 100. Rĩu rĩrĩ nĩrĩo ratũma kũrĩa kwa kana nĩho kũhinya thimũ yaku torĩa ũhũraga hinya *272*1# wahana tarĩ kũhũra ũrahũra. Rĩu macio mangĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩra Ngai waku tondũ thutha ndagĩka 55 nĩ ciringi nuthu milioni *272*1#. Muthikiriria wa Inooro FM ndagika ici kana sekondi ici nini ngutware mwe kwemwe nginya kuria gugwitwo gwa kana tuthie kuria kwa andu megwitwo Sifao Mobility maragiria murimi uraumiria magetha make urendia iria uraruta wira wa go supply dona maundu mangi ta macio. Ngari tienge ngari ni Toyota Hilux ni ngari kuma 2 wheel 4 wheel okire ungifatara manual automatic ungifatara iria ukwenda wi murubuye na njira njega na nikyo tungenda muthikiriria umacerere kuria duka-ini ciao ni makoragwo magwetereire nigetha uthii hote gukorwo kimarira nikyo tungenda muthikiriria rucini rwa muthe wenda gukorwo ugitwarithia ngari iria ina hinya muingi turetha ngari igwitwo Toyota Hilux kuma kuria gwa Sifao Mobility. Ngari tangi guconora na ni ngari touga kane 4 ugenda 4 wheel ugenda 2 wheel ugenda 2.4 ugenda 2.8 manual kana automatic urathi muici 0800723222 nĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Oroshine. Mutongoria wa thitango gwathana utwiria mukinyaniru utafanio kurumirira mutino wa mwaki thukuru-ini wa Hillside kuria mwena wa Endarasha Nyeri. Ataramu maroiga arimi a Kenya ni mekwambiriria kuheo mbegu cia waru cia guciarithanio na njira ya gi-science nicio GMO ihinda-ini ria miaka 2 na borithi kuria mwena wa Kirinyaga ni marahitana na ekwirwo atatu magikuruhanio na ngero ya unyitani migwate. Kila mtu amejitokezea kusema yale serikali imewafanyia na ile serikali haijafanya. Na tumesikiza kwa 10 kuna mawili mazuri ya serikali, kuna matatu mabaya. Tondu nyumba tiganiro kwena maĩ maingĩ tanda mategete na mahiga na kũrarugũrwo mahiga igũrũ twandu kumarekera ta nyoni itara-ini. Hoya itu gwĩ thirikari ni matũteithĩrĩrie na kũndũ tũngĩthamĩra tweherere maĩ maya. Sasa leki kikuja ichukue shamba yake ama ardhi yake, sasa utauliza DCC akufanyie nini ama waziri wa ardhi. Mangu ata manjikie thĩina ndetigithũra ndeikia mwena wa thutha ũyũ nkwambĩte gũikia mwena wa mbere rĩ auga piga ye risasi no nĩ wonete kanyamũ kabana ka pistol no nĩ kanyundo. Rucini rwega ithaa-ini rĩrĩ rĩa thaa ithatũ uri muciini wa ũtugi na ũtana. Inooro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ maria turakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũkwambĩrĩria oro kũrĩa mwena wa Naivasha na andũ matanyihĩire 800 nĩ marĩkĩtie kwagithio wĩikaro itũra-inĩ rĩa Kĩhoto kũrũmĩrĩra mũiyũro wa maĩ kuma iria-inĩ rĩa Naivasha. Nĩ thĩna ũcũngĩrĩire nyũmba, cioro, mathukuru na nginyagia makanitha kwarahĩrwo nĩ kĩguo
na gũthamia andũ hamwe na mahiũ mao. Kũrũmĩrĩra makaya mao, thirikari kũhetũkĩra kũrĩ minista wa mĩgũnda Alice Muthoni Wahome iroiganĩra thugunda ũrĩa megũthamio kaimana. Hĩndĩ Wahome aroiga kũrĩ ona aikari amwe metemeire mĩgũnda hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩu rĩa Naivasha na macũngĩrĩro maĩ rĩrĩa maingĩha makahobanĩria mũingĩ. Aningige wa Nyamũ nĩ ararũmanĩra na ũhoro ũyũ. Mwaraho ũyũ wa maĩ marĩa maitĩkĩrĩire nyũmba-inĩ cia aikari kumana na kũiyũra kwa iria rĩa Naivasha ũcenjetie mbica ya itũra rĩa Kĩhoto, aikari magĩtigwo na kĩagago gĩa kũrigwo mekũrora na kũu. Mwaka ũyũ mokĩte maita matatũ na maraikara thutha wa mĩeri ĩrĩ moka, no rita rĩrĩ nĩ mambata na gĩkĩro kĩnene mũno, na gwa kahinda gĩkĩ andũ nĩ marathĩnĩka mũno tondũ gũikaro tũreta kũhingũra cukuru wiki tũrorete. Ciana nyingĩ andũ nĩ marathamĩra kũndũ kũraihu, kũndũ kilomita ta 10 nginya 20 tondũ nĩ kũrĩa mũndũ aronera nyũmba. Tondũ nginya thaa icio na cioro nĩ njihũru, rĩu tũrarigwo tũgũthamĩra kũ. Maĩ magĩũka tũtirebangĩte nginya na mbia cia gũthama. Maĩ mokĩte makaingĩra nginya nyũmba, rĩu tũrarigwo nĩ twĩke atĩa. Nĩ maĩ mothe nĩ maikũrũkaga na gũkũ. Ngona mahota nĩ wana marĩa wengĩhota kũndaibangi. Mahũthĩre maĩ mau. No wĩke ũtokana atĩ ndĩrehaga maĩ. Marewa noyo nĩyo ĩrehaga thĩna ũyũ wothe. Mĩciĩ ya aikari, makanitha, macukuru na cioro ikĩhutio nĩ mũiyũro ũyũ na njĩra nene, amwe makĩambĩrĩria kuoha mĩrigo na gũthama, angĩ magĩeterera kuona kana maĩ maya nĩ mekũhwa, makiuga matireharĩirie. Hoya itũ gwĩ thirikari nĩ matũteithĩrĩrie na kũndũ tũngĩthamĩra tweherere maĩ maya. MCA witũ nĩyo yona mathĩna maya mothe, matũteithĩrĩrie tũgĩcoke na gũkorwo gũkũ gũkĩenda tũgĩke tondũ nyũmba watiga nĩ ũndũ kwĩna maĩ maingĩ, itanda mategete na mahiga na kũrarugũrwo mahiga igũrũ, rĩu andũ gũkũ maraikara ta nyoni itara-inĩ. Minista wa mĩgũnda na waki wa manyũmba Alice Wahome augĩte thirikari nĩ ĩrathondeka kamĩtĩ ya ũrũmwe wa honge cia thirikari kũmũrĩka ũrĩa aikari aya mangĩthamio kaimana, ona gũtuĩka nĩ augĩte nyingĩ cia icigĩrĩra iria ikoragwo itigĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩ ciĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Has been taken over by the lake. There could be a few areas where it's a natural maybe consequence, but there are also those who have claimed land from the lake. Sasa lake ikikuja ichukue shamba yake ama ardhi yake, sasa utauliza DCC akufanyie nini ama waziri wa ardhi. Kwĩna guoya wa gũtumũka kwa mĩrimũ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩhoto kũrũmĩrĩra wĩingĩ wa rwagĩ, ũndũ ũmwe na cioro kũrerio nĩ mũiyũro wa maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Tũthiĩ ũrĩmi-inĩ na bũrũri wa Kenya ũrĩ ihenya-inĩ rĩa kũhĩmbĩria irio ikũrĩtio na mũciarithanio wa gĩ-science nĩcio ciũĩkaine ta GMO. Ataaramu a rũhonge rwa ũrĩmi moigĩte nĩ mageretie wagĩrĩru wa mbegũ icio cia waru cia GMO na magakũrana itirĩ na ũgwati o wothe ingĩrehe mĩĩrĩ-inĩ ya andũ. Ningĩ merĩte Inooro rũcinĩ atĩ nĩ maratanya mbegũ icio nĩ ikwambĩrĩria gũkinyĩria arĩmi ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ yũkĩte. Kuma gũkũ Nairobi, mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aratũmenyithia makĩria. Arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa waru gũkũ bũrũri-inĩ, ataaramu oro ũndũ ũmwe na athuthuria a maũndũ megiĩ mĩmera nĩ mendekithĩtie kũhĩmbĩrio kwa waru ciagĩrithĩtio na mũtaratara wa gĩ-science kana nĩcio GMO. Kũringana na ndagĩtarĩ Miriam Mbio ũrĩa nĩ mũthuthuria kuma rũhonge-inĩ rwa gĩthirikari rwa Carol, waru ici irĩ na ũhoti wa gwĩtiria mathĩngĩthĩ maingĩ oro ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria arĩmi kũhĩtana na mogarũrũku ma rĩera na gũtigĩrĩra kũrĩ na wĩingĩ wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Tumeona ya kwamba hii viazi iko na manufaa ya kwamba mkulima anaweza kupata 34% ya faida ukilinganisha na mkulima ambaye hana uwezo wa kupiga dawa. Huyo mkulima atapata losses 100%. Ũhĩmbĩria wa waru ici cia mũciarithanio wa kĩrĩu wa GMO ũgĩtanywo kũhĩtana na mũrimũ wa kũhĩa nĩ mbaa na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũhĩnga mũnene thĩinĩ wa ũrĩmi wa waru bũrũri-inĩ. Ũyũ arĩ nĩ ndagĩtarĩ Paul Chege ũrĩa nĩ mũthuthuria. Rĩrĩa waru ĩno ĩgatuĩka ya kũrekererio, arĩmi nĩ magakorwo mena kũhũmũka kumana na kũgũra ndawa cia late blight fungicides na oho mongerere magetha na makorwo na afya njega. Rĩrĩa mũrĩmi ategũkorwo agĩkua mbombo ya kũhũra ndawa hĩndĩ ciothe. We have now a biotechnology potato variety that is under development at quite advanced stages now. We have gone through the proof of concept. Potato carries genes for resistance, complete resistance to potato blight. Ende ciũria ikĩyumĩria igũrũ rĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka na kũhĩmbĩrio gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mahĩmbĩria ũrĩmi wa waru ici na gwĩthema kũhĩtithio nĩ wĩtĩkio mũgomu wĩgemaine na ũhũthĩri wa irio iciarithanĩtio na gĩ-science. Kwa ihinda rĩu harĩ irio nyingĩ mũno either cia andũ na kana cia mahiũ iria ikoretwo ikĩrĩo thĩinĩ wa kahinda kau na gũtirĩ
gũtirĩ kwagĩa na case ona ĩmwe ya mũrimũ. Tumeangalia hiyo maumbile yote, tumeangalia the nutritional composition analysis na tukalinganisha na ile viazi ambayo imekuzwa conventionally, na tumetambua ya kwamba hazina tofauti hata kidogo. Kwa ihinda rĩrĩ ũthuthuria ũyũ werekeire harĩ ũciarithia wa mbegũ ona makĩria, arĩmi magĩtanywo kwamũkĩra mbegũ ici thutha wa mĩtaratara yothe gũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩtanyihĩire mĩaka 2. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Toike maitho iharo-inĩ na ũmũthĩ maitho mothe ma Kenya merekeirio kũrĩ timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthaka ikinya-inĩ rĩa quarter final na timu ya bũrũri wa Madagascar mbĩtĩka-inĩ iria irathiĩ na mbere cia gĩtarũ kĩa Afrika nĩcio CHAN kĩwanja-inĩ kĩa Moi Kasarani kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kuonania wendo kũrĩ bũrũri, ũrũmwe hamwe na mwĩhoko. To kuonania atĩ nĩ twendete mũbira, no nĩ atĩ nĩ kuonia bũrũri na mabũrũri mothe atĩ harĩ bata kũgitĩra riri wa bũrũri witũ na njĩra ya kuonania gĩtĩo na gũkorwo na kĩharĩro marĩa mahanĩkĩte hau kabere nĩ matũbundithĩtie maita maingĩ atĩ mbica ya macambĩki aitũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthũkio nĩ ngahĩha hamwe na ũthũkangia wa indo ona hĩndĩ ĩrĩa timu ya bũrũri yahotana. Nĩ ũhoro wa ma atĩ nĩ ngahĩha itateithagia mũthakio wothe, no ithenya-inĩ rĩu nĩ gũthararia mũbira na kũhaka ndoro mbica ya bũrũri maitho-inĩ ma thĩ yothe. Nginyagia rĩu nĩ tũhũrĩtwo faini ya mamirioni ma mbeca na kũgathĩkĩrwo mĩkana kumana na mĩtugo mĩũru ya macambĩki amwe. Tũtiagĩrĩire gũkorwo tũgĩcokera ihĩtia rĩu rĩngĩ. Gũkĩrũka mawatho ma harĩria a mbĩtĩka icio nĩcio CAF nĩ kaũndũ ti kaũndũ o kanini, no ĩndĩ kũrĩihera rĩrũmanagĩrĩra na ikinya rĩrĩ na nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩthingatwo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Ĩrĩ ona kũrĩ oro ũguo, wũira wa maũndũ marĩa mahanĩkĩte hau kabere nĩ ũronania ningĩ kũrĩ ona gĩtũmi tũngĩkũngũĩra. Ngucanio-inĩ ya Jumapili hĩtũku kũrĩa Kenya yahotire timu ya bũrũri wa Zambia, yonanirie Kenya nĩ matũgĩrĩtie thayũ na makonania ũrũmwe. Gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ no tũhote tũngĩtua itua irũmu. Thirikari nayo nĩ ĩrĩkĩtie kwamũra matũra ngũrani marĩa moĩkaine ta watch parties, kũrĩa eroreri arĩa matarĩ na tigiti megũkorwo makĩrũmĩrĩra ngucanio icio cia CHAN. Tũrakũria na gĩtĩo, angĩkorwo ndũrĩ na tigiti, hũthĩra mweke ũcio handũ-inĩ ha gũthiĩ kũhatĩkana ona kana kũrehe nditimũrano kũrĩa kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani ũmũthĩ. Na ũmũthĩ nĩ tuonanie kũrĩ thĩ yothe mbica njerũ ya cambĩki mwerũ wa Kenya ũrĩ na kĩharĩro, ũgĩ na ningĩ mwendi thayũ. Nĩ tũkũngũĩre timu itũ na mayũ, tũkue bendera itũ twĩting'ũrĩtie na gĩkeno, no ĩndĩ tũtikae gũthũkia rĩtwa rĩega rĩa bũrũri wa Kenya na njĩra gũtuthũra ngahĩha itarĩ na kĩguni. Ũhotani wa Stars ndũgũkorwo ũrĩ na bata angĩkorwo nĩ gũkorwo ũkĩgarũrũka na kũrehe nditimũrano ona kana ũthũkangia wa indo. Borithi nao nĩ tũramoria hamwe na honge ingĩ cia ũgitĩri makorwo makĩrangĩra macambĩki na gĩtĩo. Na itemi ritũ gũtigĩrĩra ũnyitanĩri ũcio no ũgũthiĩ na mbere. Athaki a timu itũ ya Harambee Stars